m-ajira.com uthondeke profile yaku tukunyitithanie na wira uria kwagirire. Turumirire TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningi no tuhurire thimu 0709 488 881 ni undu uhoro makiria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Ini uri waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Inooro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Mama Nyarogendo litarere wathiendo gacoke no ngejigete moyo mama pole sana Mama Nyarogendo uya muno turageria maru ngegwetaga marĩtwa mothe mega ngĩrĩraga maithori ngũhĩmbĩirie na ũgathiĩ biũ Mama Nyarogendo gĩtembe kwa gacuku ciakue kehutia bure mungo korondenja ngire cio njigete ando moyo uria wetagwo Mama Nyagokinderia mairio ndugagĩra toko ngorwe chumbe mũingĩ na iracia mama tawa ndikwenda ũkanjoraga Nyarogendo uya mũno ndũraga ngwanĩkĩire ngoro yakwa na kwĩmenyerera ndigakoheterie na ngoro yaku ĩkoragwo kũraya nĩkĩo watuĩkire Nyarogendo
numenya rugendo ni amuorago ende amanda wicokithagia ende rĩa ndĩragetha koguo wĩkĩathie nyarũgendo ndeciragia tũgũtũrania maica ũtũũro wakwa wothe mama twĩ hamwe wendo mwega mũrirũku mama githĩ we warĩ mama nyarũgendo mama nyarũgendo mama nyarũgendo Good afternoon. Dai nyana ndege 19 guko ni kwa Inoro FM mushi wa Tuginotana. Mama nyarũgendo Let Sami Mura. Aya. Turakioka maundu maku me fiti na to fiti ona we mwenyewe ukiri fiti ni tondu riu ni ugithire ithuko mana ithu ni ndi twagiuka njitagwo Joy wa Macari kautiko Abeliria ringi nyuma off ore ona kuvio oya we iritu wa githungu o nyarũgendo mama nyarũgendo ya maiki iraga maithori ngoemeirie aya no gathie etago the late Sami Muraya rubaro etaga mama nyarũgendo kune kwa Inoro FM tabarani yako ihuria ni njitagwo Macari ndigitagwo njo mwanyathi twagiuka ni undu wa kuihuria wakoihuria ro uguo tuikarite ro karite uguo muthe ni kumu tutire na content ana tiro turauga ithuĩ tũraikara tiriona atia tũrakwaria uguo tũboeke riu ni wakimenya undu wa mbere tutihetwo rutha wa kwaria cie o nicio tũngĩrĩ na nyingĩ ta ngoma aya ngoma no yaho ngoma join ni kuingira yaingira o nĩ gĩũke content tutire umuthi gũikara oro naharĩria nginya purepu moja atakiriku aitho kwarĩrĩria kĩ umuthi kũmĩte no wamenya rĩu siasa tutiithĩria kondu ni siasa ni ndĩraiguĩte anga no tuge mutumia wa na gĩthũngũri tago wa mushops ageka atĩ tũngĩaria no tũtigũitheranie tondũ rĩu nĩ aragwetire marĩtwa maritũ tigane nake twaria cia kĩama kĩa Jubilee tũtingĩthobora na gĩtondũ tuge karĩa tũĩ no kĩndĩrwo matiang'i aria ndarĩtie kwaragia harĩa auga atĩrĩrĩ ai na ũrĩa Zaki Kinuthia atuo deputy secretary general wa kĩama kĩa Jubilee Zaki ũyũ wa Njuĩrĩ uragangwa nekeira ngoro ya ũrĩa ũrarĩ gũkũ kera mũthenya ũngĩ ai mena ndĩritũ arauga gũtikahoyagwo kũnegerera Ngai Zaki nake rĩ ndangĩkĩririkanire ndĩritũ na nĩguo ndĩritũ amũhostire gũkũ ndĩritũ akenete mũno rĩu auga ndĩna my friend thirikari-inĩ arauga rĩu kĩama atĩ tabarĩra ya kera nĩ ĩracomora andũ ahiũ thirikari amenya rĩu gwĩta Zaki arĩbataraga PA wake arauga atĩ ati Zaki ajengwo ni kera tuinuke mani ni wikirite rangi wa ngoikoni na reke ngũre tondũ nĩguo nda notice nĩ rangi ũyũ andũ maingĩ matarenda rigo gũgũthiĩ atĩa rĩu wĩna kĩndũ thĩinĩ ona gĩa kwĩrwo ũrute na inyitĩrĩri rĩ sellotape Joy waragia atĩ nĩguo ndina no wamenya rĩu kwĩna ũrugarĩ mũno mũndũ ndarabatara gwĩkĩra nyamũ ici cia mũndũ araigua atĩ toya igũrũ kana guoko wĩ mũcomoku jana nĩ ũbatara pawaco kidogo ndagwĩka atĩ ũigarania kĩ mũrengi wa mĩtĩ kĩrathekerera nda ya mwana ũrĩa kabambu kau kana kabarubuke na ũkĩaria gagacomoka no ũrigo nĩ atĩ nĩ kũhingĩra rĩera agathiĩ konyorĩ konya nĩ ũrĩa wa kahondero ũthiĩte ũguo kilomita 2 ĩte ũguo ũhana taĩ mũtara ũrĩa mau moragĩra ingĩingĩra cimũ maĩ nuthu makĩũragĩra mũkonyo maĩ cia Trump cio nake nũ Trump rĩ
Rambo arekire atiriri atutige na icio tutiui twarie cio uyu wa Uganda Museveni mũmbunge ũrathurirwo kagena mĩaka igana rĩa 10 muthenya ũmũthĩ twĩna sister Winnie mũndũ gwĩtwo Mbogwaman wenda ũtũletee sister Winnie nĩgetha aikarĩre haha kairĩtu gaka karĩ nake akorwo akĩmũharĩria mũthagathĩra gĩtĩ kĩu wega mũno makĩria na wehererie sister Winnie ngathĩti tondũ ngathĩti na sister Winnie hapa kware ni hapa kule kama wa Macharia na Jomo wanyathira we nĩ twoka na mbeca nyingĩ mũno makĩria cio changamkia Krisi tukunegeria ithuĩ tondũ ithuĩ tutikĩgũagũanga tondũ gũtirĩ ũngĩ tũngĩithĩria lazima tukujenge na tukujengee siku nĩguo kule gwachangamkia Krisi no gũcokia gũthiĩ na mbere gũcokia ciũria nyingĩ ciũria hotho mũno cigimania na Inoro na wana wamenya anja kiũria kĩrĩa ũkorwo kĩũrio rĩ ndwake mundu wa point igana rimwe wana wa kirigo ndugutigwo ro uguo uraheo point 50 ciothe ini gutaranĩrio thĩinĩ wa draw yes na nĩhota kũhotanĩra mbeca ũkũnengeria mbeca ciaku cia changamkia Krisi ama vipi nĩguo nĩ kwajerukire kura marauga atĩ Saudi iko chini ama ni simu yangu nĩ ũrĩa tũkũharagia ithuĩ tũgwĩbanga aici rĩu tũmĩhingũrĩire kĩrĩu ĩragũtha rendi waikimũgwa rauga Saudi iko chini nĩ andũ arĩa mendete Museveni arageria gũtũinĩ ũguo ati Museveni ndukamũhĩtũke Museveni ndukamũhĩtũke wa kũhĩtũka wothe ũgathiĩ wa kũhĩtũkĩte wewe yote imenenda thank you kũrĩ gwako ndugu gwĩtwo changamkia Krisi tũrakũnengereria mbeca nĩ tondũ tũtigĩrĩre Januari yaku nĩ yagĩrĩra wega mũno makĩria na to Januari ona we mwenyewe wĩ fiti tena sana volume iko chini kwa wewe hebu angalia Father Bogu angalia ni volume iko chini acha igoge hadi huko juu sasa iko sawa nimeongeza wewe usiguze wewe volume iko chini twamithondeka huku sauti iko poa akuria mamauga no mashabikire mashabiki no magu confused yes I kwina mundu ruga ni njega wena mundu ruga ti njega bare ni we gwachangamkia Krisi ni *236 *2# ucoke ciuria na wona wagwa kiuria ukanegerio point 50 yes tondu point ciothe they matter a lot na riu ri ndĩrenda sister Winnie na tika sister Winnie nĩgetha tũgĩcokererie tũke nake thank you arĩa manoria sister Winnie no nĩ moyo tũraka nĩ tũmĩte na atuhe buragi igana ona atumĩte na ndũrenda gũthũthĩra kidogo we wenda gũcoka ngorago ũgĩcoka nĩ rĩa kaigana tũra mana rorie na rĩa mũico ndĩraũrirwo mbara ya kindu wĩ mũrĩu gũtirĩ kĩndũ kĩruta kũhũra ũyũ mũrĩu tondũ nyitanagia kĩroko wona warĩ ũkũria hwaĩ ndĩroragio kĩ ũrahũrwo nũ ũrarwagĩra njohi-inĩ ciaku tarĩu njohi korwo no ũcokio irĩtu-inĩ waku rĩ ũcokio ruo irĩtu-inĩ rĩ no uhike kũrĩa uhikĩte thaa ici kũrĩa ũrĩte maita 12 ingĩcokio irĩtu-inĩ ruo rwĩra ũcagũra kũrĩa kũhika no uhike kũu uhikĩte gũtokũu tondũ wagĩbĩtie kaba kũmĩrĩria kũngĩcoka kũu kũria ngũragi we no ũcokie mũtumia ũcio niĩ ni rũcinĩ tene kũmĩrĩria tumia tũke na sister Winnie arĩa mĩciĩ yao yaharaganirio nĩ shaitani atumia thaka taya matigagwo nĩkĩ nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte tũgatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ mũciĩ wake nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte atige mutumia wake mwega na muthaka na wakumpia na ũrĩa mũthũkĩte akirino ta mũrũthi ũrarĩa matharigonya mairemete atumia thaka taya matigagwo nĩkĩ nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte tũgatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ mũciĩ wake nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte
tumete akarega guthomithia ciana ciake eciarĩire akamatigana thĩna na gathiĩ kaimanaĩ na kũrĩa thiĩ agathomithia ciana icia rĩtwa nĩ ũngĩ atumia thaka taya matigagwo nĩkĩ nĩtũmĩte muoyagĩra thurie ngĩngwĩre tire kĩndũ kĩruta gũkorwo wĩ mũmemerekia tondu rĩu ndĩraina rwĩmbo ta rũrũ nĩtũmĩte acoka nganyitwo na mũndũ wene amacambaki nwana no nĩkĩo ana ũcio ira no tũtigana rwĩmbo rũrũ rũthake nĩ rwega koguo ndambia kuruya rĩu na njĩra nĩguo kazi nĩ amũgĩkũnjo heana ndaru na njĩra ĩngĩ wagweta twĩ mũmemerekia rĩ coka nyitwo na pipo wene rĩ kana nĩkĩo rĩrĩ sister windu wĩ mwega ndĩ mwega mũno twana matigana nani kana nĩkĩo rĩu nĩ niĩ rĩu ndĩreyuga kana nĩkĩo kana nĩkĩo rĩrĩ ũtaumaga gwakwa mende ndĩkarire gwaku wiki ndirakamenya kana ciana nĩ ithoma na mwana akura mũnene ũrĩa form 2 thangĩanjĩtire ndadi. How are you, mommy? How are you doing? I'm good sana. Ndagithia macambĩki makwa mothe arĩa hothe marĩ. Njĩtagwo Sister Winnie. Na ndikire gũkũ ndani ya Inoro. Ta twinire nĩgetha andũ manyite Sister Winnie wega nĩtũme Gĩkũyũ nĩigire atĩ gũthiĩ ũgeni ti gũkua nĩguo kũrĩ Sister Winnie nĩ ndacoka twaranĩrie ndĩna ndũmĩrĩri ya kũmĩrĩria atumia arĩa mĩciĩ yao yaharaganirio nĩ shaitani atumia thaka taya matigagwo nĩkĩ nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte tũgatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ mũciĩ wake nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte aya kawakuoeirwo kana Sister Winnie kana karumbo kau kaumire hapo experience kana ni self experience kana ya mũndũ ya ti self experience ti yakwa no nĩguo gũkoragwo nĩtagwo nĩ research kũguũrĩrio kana kũguũrĩrio ai niothe mauga nĩ research no kũu thĩinĩ nĩ ũramenya na kũu ũreka research handũ harĩa handũ harĩa no ndũngĩenda kwari ũtũire kũ ndũire kũ Joy na andũ nĩ macomplainĩte mũno makauga nĩ ndorire nĩ wora nĩ njũrĩte mũno pio no ndikĩrĩ na ũru nĩ tũrenda thĩinĩ wa show ya kũihũria rĩ actually we nĩwe wa mbere nĩ tũrenda kũmenyaga aini aitũ mathaga maitũ rĩ mathire kũ ningĩ ũkirakirĩte ũgoka na rwĩmbo rũngĩ ningĩ ũkora what happens tondũ ta rĩu rĩ njĩrĩgĩte kũruta rwĩmbo wa Niango na hau rwa mũico rwarĩ rwa 2019 baby yakwa nona nĩ ndora biũ na no njuge atĩrĩrĩ maũndũ no makoretwo matarĩ mega mũno tondũ nĩwe mũndũ nĩ athiaga ũguo gacoka thĩ it's life kuma hingo ya corona nĩ ndekorire ndirĩ sawa ndageria gwĩthegea ngakora maũndũ matiragĩra na nĩkĩo ũhoro wa production ya rwĩmbo no nginya ũkorwo na mbia rĩu nĩguo gwaikarire koguo rĩu we ũrĩte nĩ ũndũ wa hihi kĩmũhuko na kĩmũhuko nyĩmbo ndĩkĩrĩ onacio nyingĩ nĩ mũcibi ngĩtua gũciruta wow okay we harĩ kũndũ wainaga tene ndakoragwo comfy in niĩ ngũcia ngũmenyeire kũ mũno ndaikarire kũu 7 years yani corona yoka rĩ tũgĩkĩũranwo na after corona ndũĩ maũndũ no magĩcenjagia ũkĩgĩa na andũ angĩ ũracokereria na rwĩmbo ũkwĩra mũthuri aroria mwana wake ku eterere rĩa ngenyeki ndĩracoka na rwĩmbo rũu aga wena mathire mũno hena mathire atarenda kumũkania kuma harĩa hatũmĩte rĩ nĩ ndĩroneka ta ndĩroka itarĩ mũkenu mũno pio wĩ mũndũ mũrakaru mũno tondũ rĩu nawe Joy ngũrie rĩ
mundu ni andiga kanage kanini na thie kana kandeneha mbia gukona social media ngana ka mundu gaka riu tikoru riu akambiriria ku ni threaten ndimutware akimwira atiriri tondu ika kariaga mahiga ri eterere mbura yure nyeki yakura kona gya kuria ri agakona kari na afia makiria akirie weithe atakina mahite uka kumwetha no thamia ka 10 sister Winnie kwaragiria o atiriri arauga kariaga ki iki githie nani o miethere no ndutumaga atakiri nginya na uga kariaga we nikio sister Winnie arori ati kariaga nyeki kariaga nyeki urenda gukona rira gathakara niki yona nito kongiriaga nyeki yo na ngiri na mabina ndugi karehere tikio rakero eterere kuri ndubati kumwira ugu ni afati kuigwirwo tha auge ni mistake utikajukiria nini woni wako na ndatetera boy child sister Winnie kwanye ni kwaswa witu ni kuria mwena wa Nyeri county aya wa Nyeri Kieni kundu gitagwo na Irutia acagi kanini getagwo mugunda kwayo ni mugunda witu ni mugunda ukiri gweta uguo kidogo te witu ni mugunda kuri undu ungiri gweta uguo no riki ati no ri sa agicama enda rigo guchongoa agacoka akogere kengire aca ni no nguthikiria thikagiriria nditua gacira onyi ni mugunda hamwe na wakenda kana rugongo ti mugunda mugunda eni tina rito ithaka na thende pale na kumenyaga kuria kwa itunguru cia mahuti ina waru nice no mundu to sister Winnie ona urite no winaga no nyinaga ni thiaga shows every weekend igito kundu weekend ni thiaga ngaina eni mari haga kanoana riu thutha uyu tigutheke muno no ni ndambire guthie karibu kidogo reke ngwire we ni wariirio ni roho nyarambire kunjariria kidogo to ni kunyitanu to maundu tureka na njomo na guku uguo no tumirwo ndirona ta gucoka ndukambe gucoka nduru araire thutha-ini ndiru straigirana kiacoke ambira karirio ni roho fioraina jamba na kiruru ngiri aririo ni ngomi agekuoye no kau karoho na ka ngomi cifuatanitio ngo ciekwa agomire karari ai atuteria tumaiza mwana itu oi kuona riroti gukura niwe ndirona kana ni kurota mwanake uyu niki wacokera na ni wandigire no kihikania niki kiegoronire hari nie kae hihi nie ndirakarangirwo riu nie no tumaica cama ni njemanitie na waigego riakwa ni njui uraigua kiwaru muno ndu igaga tendi kona mwene camirwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia ati twarie ma kwaria eno ni gutamurangite maundu wantu ndirona kata itakoragwo na brand group niyo one niguo njangite kana rufaru rwaku rwanyuirwo thubu nitaguo tondu uyo ngiuga atia nyume gwatumite no ndui haria gatagati-ini ni ndokite ningi gacemania na kanda ya Shamata tatuhe icio nacio Shamata nake wagira ukauma Nyeri wathio Shamata ngathio Shamata ngithio thoni-ri njititwo ni wa mukaria na kihurukia uhoro ri ngagicemania na kanda irarĩithia ngona na ni muthemba uria mwega ni muthemba mwega to gugithambiria ngatiga ndamihe giki kana thambia no namenya giki gikiari mbeca cigana hingo kana thambia wini kana thambia kanda witherere mundu ni thambiri kanda ya therare ke yono ya athiri oguo ya ugitunyora uguo tamaka uikarite uguo ndirore andu ayuriirie
Riu ngika atia? We. Ko niwe nie. Asa mundu amucogagia box ukamutiga ndukanetike gutigwo. We inakuanga odd sana kuachwa. Ukamuthaitha wega. Ukamuthaitha wega ukamucokia box. Ukamutiga. Basi usiwahi kubali kuachwa kwa maisha yako. Ati koja ragutiga ati ako ni muiritu ungi. Wina mbia kungira. No sawa. No hekiria aronaga kuriwe. Mucokie riu mutigege. Ndukanetikire maisha-ini maku utigwo ni mundurume. Usiwa tuhoe Ngai akorwo ndanaigua nigetha riu njike ati niharirie ni wacio waca matene toinira ati kadirakarangirwo kunyita wakarangirwo ni watumite wakarangirwo ni bibi yakwa ntuthio tuthiite okay tuhewe story ya wendo waku tondu no nginya onawe ukena cio tutisio withui kato twithwe ni arasi wareke ciumane wendo waku kai utari mwega muno ka life story ka wendo ni karone tikatikorwo gekega muno tukiuge no takiria ni bahati njuru kato kiuga ati kana joy ndikiri muru joy ndi muru acha ngondo ni akwonire haria akindiritie haria ndare auma ha riu ndakiinira baby ri angangikimigathiririe muno nawe kiona agando wa bata ige igithie riu ni wiracokaga thutha uriku na we urare gacokeni ihima atiriri mugunda mukuru akihikanirie Joy ona okorwo Joy ari kana hikanirie mugunda mukuru ni uri umatho ni umatho wa biu ningi mundu angihera ri aroka kumatha ni hagiro acoke na maithori akumatha atigirie handa kikiu aroka kumatha muohereti digo ni muni asiage cokera ndingithura no mikwa ni mithiru ndurigo ni thatu cia muciari umenya cio ni boy child cia muciari atia muciari ona gakana gake kakaiguira thariu one tari o mwana wangu wa mucoka gikuyugiria atia no riu kidogo jana ina indo inu renda gucoka ke gicoka ina cio Joy we nawe ndugaitikire no ucoke Joy uria akiria githi ndakiitire kiria mani uri wa guthambia ni waitire ciothe ni ukeni riu nona karimu kana irutia ri agicia gugakoroha haria riu ni wendirerire atia samirwo rira mathire mutwe na ni ngo ndaiguaga kani akuherithangirie na ni ndirihagiria ikaturadiru nao tiguaga mutumia ngetua itua ria kwirihiria ri nya sitani yoyaga gacai erorere video akoya gakombe ga chai kahua ke erorere video mundurume akiherithika ndu anyiri na tutiakagwo machoro ukeni ala adu anyiri matiakagwo machoro na machoro jo yuga machoro eni ukeni ate hana kiuri ndenda kuria na kiuri kino nginya nie njuri tondu ni gibatie kurio no kamwira nguritie hau ri ni winaga mohiki-ini irabu-ini nako tariu mundu agenda guku wina page ciaku kana ni namba ya thimu kana mundu riu gwethaga ati ndina ciothe kuria TikTok nditaga Sister Winnie kana Sis Winnie sister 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 FB nditaga Sis ya Z Sis Winnie na ndikire na namba ya thimu yaku ni 0722 49 48 12 andu matia kuriro riu tondu tukire mitambo-ini kende micokere wega tugwetagirwo ithatu ungithaga ungitindo gigwetagira tutinginyitha ona kai ona nitagikinyita icio tugweta ni 0722 49 48 12 sokera rigi 4948 12 haya namba yangu ni 0722 494 812 yes kulingana nani na kulingana na jamani 0722 49 48 12 na ni riu nyitaga ithatu ni no nyita ciothe kana nginya emwe riu na ni ya wira ni ya wira kia mundu ndeciria ati nake no oke riu nake athambio asa tokoro hiyo na mundu mundu athambio no asa mundu akathambitio nake kana kurwathia tondu twana ngondo ni ga save ri ndomo akindire kaoshi ati tondu ndathambirie kada ya Samata it's a good one nawe tomo rikuga ndauga ya wira mundu ndauga okakaoshi iri ero ndaikio kaugona ndia ate jamwa utireke kaoshi ndwathambia mundu ungi ndirekora
Niĩ nĩngĩthambĩtio. Watu airĩtu tikawash. Nĩguo sister win. Na rĩu nĩ rwĩmbo rwega mũno. Mũno. Airĩtu tikawash. Atĩ mũndũ menda gũthambio agathambio. Mũndũ ũke mũtheru. Athera rĩ. Mũndũ ũke mũtheru. Na wagĩa gĩko ningĩ ũgacoka ũgathambio kũrĩa thambagĩra. Unajua hiyo si hata si fair, it is not fair. Ni vibaya sana tena sana. Niĩ no athambie. Anginyona na gĩko. Atĩ uge atĩ. We no uthambi sister win. Rĩu ũngorete na kũrĩa mũgũnda ici. Ici nĩ mũtheru. Ũngorete na kũrĩa mũgũnda itũngũrũ-inĩ cia kĩrĩa ngĩnunga itũngũrũ cia mahuti. No ũnjĩre oka tũthiĩ ngagũthambia. Ndirĩ car wash. Ndikũrutaĩra car wash. Acokaria wetagwo sister win. Rwĩmbo rwake rwĩtagwo tũmaisha sama. Rero thikĩrĩria ũhewoni waku na ũcoke ũmũria thire kũciũria we nĩ wonoria sister win. Niĩ ndirĩ hau we nĩ wonoria sister win. Ulienda wapi? Ririkana sister win nowe wakũinĩire nĩtũmĩte mũyagĩra thuriene. Rwĩmbo rũrĩa rũtendetwo nĩ ahiki. By the way, rwĩmbo rũrũ ti mũno. Ti mũno tondũ rĩu. Nĩuma kidogo. Tumite asa titumite ana kariarite orwero ni kamuti orwera guthi tariu ucio ni ndire guthi kio ngari ciona kuikamba-inĩ itũraga iria ihoraga taria ye ni mũgũtũnina ngai igue Sister Winnie wanairutia Moi kuona liroti gũkũra iwe ndirona kana nĩ kũrota mwanake ũyũ nĩkĩwacokera nĩ wandigire no kĩhikania nĩkĩ kĩgoronire harĩ niĩ kaĩ hihi niĩ ndĩrakaragirwo kaĩ hihi niĩ ndĩrakaragirwo rĩu niĩ no tũmaica cama nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Saimo wa Matinga wĩ wa bata my brother wanjĩkaga irumi ũkiugaga ndirĩ ũndũ hana bara ya heho ĩrĩa wahũraga ona ya mwĩrĩ ndĩkariganĩra irima rĩrĩa we wanjikirie tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo rĩu niĩ no tũmaica cama nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Como contractor Mosa Gaito Urio Kayore Junction
Nyambura Geithaniria Merera Naivasha J Kings upcoming star Etago Sister Winnie Studio 56 actually my favorite one of my favorite songs ndathakira ukire thina muno yukanire ya gutema Kegwigirire Nibaru odemete na ruo kuma rastia kuma le rweru ogu Regire ginya so yakiambia kuruthaka aranyita andu kiundu ki Samerorera mathire mutwe Iguo ndaiguaga we okĩherithia nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũtũrĩre-inĩ ta kũherithia mũtumia akaherithĩka agacoka agatuĩka successful na mbere wa mũherithagia rĩ ũkagwa kadrop yario Peter Sidwele wacha idoreke kana the sister ri akatumiti tiganda ukiega mutumia akuherithĩtie wita muthuri akuherithia agathie kwa mundu ungi agatuika successful na akendwo kundu kuu niguo kuga ati nitumiti ayo iru ni wendo wa maonire ku ikuwa thire hatiri na thina kana nitumiti twenda kwarĩrĩria haha tumaica sama twambe tuikare haha tumaica sama kamwira ngutwarite samata Joke nguingĩrie kawos ukiuma kuu hana mwanga mwe tondu mutumia ndangituika unsuccessful utigire murume mutumia angituka angiguaga uru tona ithuĩ nĩtũraherithĩka twĩta athuri nĩtũraherithio na waria na thata he muthuri wĩnenda-inĩ ndĩmuonire akĩrĩra ũrĩa aherithĩtio nĩ mutumia wake aramũtahithire indo ciothe kana muonete ngũkũthakĩra kĩrĩa video ĩyo aratahwo indo ciothe nĩ mutumia wake aramũtaha nginya insurance yoete ya death aroya ati insurance ya death ni muthuri cio arĩ successful na mbia nĩgĩte muthuri wake gakua rĩ mutumia nakagaĩrwo igai arathia muherithĩtie no tugire wa arathia arambirie kambuni yake aratiga muthuri ũtarĩ kĩndũ muthuri ararĩrĩra ha no ngionire mutumia nenda gucoka atumia nĩtũringagwo nĩ tha na ihenya ni waringwo nĩ kĩra kana kũu aca ndaringĩtwo kaĩ thikũ cigana matiganĩte na tekinĩte wiki kana te sister Winnie atumia nĩtũrĩ tha icio cia mũciari mutumia ũcio ndangĩtĩkĩra no no agũcoka nĩ kuona onete akona ihũa akona kĩrĩ ihũa rĩrahenia ageciria nĩ kĩrĩa ageciria nĩ kahũa kega akona nĩ karuci na kena mĩigua arathecangwo nĩ mĩigua rĩu nĩ gũcoka aracoka we bata nĩ acokera muthuri akaherithĩke kĩu nĩkĩo gĩkeno gwitũ tũrĩ othe kana maramate mũciĩ maramate mũciĩ kwa eko nĩ wandiga ndaherithĩka ndacoka kĩraka kũrĩa kĩanda ona ũngĩgathiĩ wone thahabu ndũkanarehe maheni acha nikae hivyo I cannot swallow my pride ikigwa igo yakwa ta mũndũ ndĩngĩgwa ũrarĩ kũ kwĩkũrithia ithuki mũndũ arakara no monaga nĩ mũndũ ũrehũrithia mwenye mũtihũrithagia atĩrĩrĩ uga ithuki okay transformer rĩ ĩteithagia itũra igima na mwaki tũhe icio we nĩguo brother ũrĩa ona nĩkĩo ĩkĩragwo ĩmwe ta itũra rĩmwe ũguo kĩ mũndũrũme ũcio hau agateithia arĩa jonokete kai antinyitas Jonokete. fafanua kidogo ndĩrakũona mũno ta Mike Joki tutigarĩte ndagĩka mũgwanja nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa kenda gwĩ kambuni ĩmwe tu ya Kenya Power na ndagĩka icio mũgwanja citigarĩte nĩ cia gũkũririkania atĩ nĩ tũrakũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi either ciringi 5,000 kana ciringi 10,000 thĩinĩ wa star 236 star 2 hash maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra ndamenya wĩna stress cia gũcokia mwana thukuru ndũrĩ ũrarĩkia bithi rent nĩwe rĩu tũrorete mũico wa mweri tũkũnengereria either 5,000 kana 10,000 nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ na maũndũ marĩa ũrorio gũkũ gwa changamkia
nĩ maũndũ megemainie na Inooro FM. Tabarĩra ya kũihũria rĩ nĩ amekaga nĩ wa macaria kana nĩ wa karĩndĩ na either way no ũragia points na points ici by the way ciragũtwara thĩinĩ wa nginyagia draw ya Changamkia Chrissy next wani kuwa nginya show magĩũka points ciaku no cirathi na mbere na gwĩtara thĩinĩ wa tabarĩra ya kera points ciaku no cirathi na mbere na gwĩtara and that is the reason why ũranengererio a point every time whether we right kana we wrong you're given point from Changamkia *236 *2#. Good afternoon, njitagwo Jo wa Mashari. Kama kawaida kama dawa, jitagwo Jomo. Akawoci. Rĩu rĩ, twaria horo iye. My mommy. Jomo assistant. Oh, sister Winnie nĩgeire mũndũ. Na by the way sister Winnie na mũndũ. Wamenya twahota gũkorwo tũikarĩte haha. Na sister Winnie tũkorwo ũguo uga atĩrĩrĩ. Sister Winnie auga wendo kidogo nĩ ũramũringa mbaũ. Ũramũgũtha ta ũrĩa tũgũthaga Manchester United. Ta ũrĩa andũ a Chelsea tũringaga andũ a Man U tũhingĩte maitho. Twakinya Arsenal tukahingũria kidogo tukamaringa mbaũ ta inya. We wendo ũrakũringa ũguo. Ũgũthĩte kĩenda kwa noti. Ũgũthĩte kĩenda kwa noti. Nginya thaa ici. Sister Winnie. Sister Winnie oda kujira mama thaa ici ndĩrĩ na mũndũ. Tamaka ndirĩ. Serious? Yeah. Nĩ kũregwo kana nĩ kũmarega? Nĩ kũregwo. Baba. Rĩu rĩ. Maũndũ mau mothe mathĩna mũgereire rĩ. Twahanana. Ona nĩ njĩrĩga gũtigwo. Kũgũrũ no tũcamanie at least tuonekana. He ũkũgiria mũtumia ũyũ one mũndũ online ũkĩmwĩra nĩ ũkũmwenda ũtangĩreka tu mũtumia ũyũ nĩ kũgeria tũrageria tũtirageria rita rĩrĩ sister nyere na mũndũ ũcio akona na mbia na nĩ ethambĩtie mbia ca kana sister ini no ũthũre gĩbeti no ũthũre Jomo kĩbeti tuge kĩbeti kana Jomo ciothe kĩbeti kana Jomo kaba kĩbeti tondũ wa mathĩna marĩa wonete Jomo ena kĩo kore kambuni ĩrĩ no gũtigana rĩ mũrĩithia wa mbũkũ ũguo mũndũ ũgwĩtwo sister Winnie very single abas sister Winnie ũgeni single yes twanana we hana thitima timenyakaga ikiũra na igĩcoka ũmũthĩ wĩ single rũciũ nĩ wacoka gwaku bana ndakuona ngari yaku ihũrĩte makondoro na nguo cia ciana atĩ nĩ ora na nĩ tũhanaine na Joy ona ni rĩu no mũthemba ũcio wa Joy ona no ũraga ũragĩcokaga tũtiũĩkaine we tũkindĩrie rĩu nĩ tũkũrire Ngai we nĩ ũrĩte maingĩ mwana witũ maita marĩa ndĩmũcoketie tũikarĩte gĩikaro na nĩ sorry kwaria ndeto icio cia mũndũ mĩtambo-inĩ njĩtĩtwo kũu nĩ athuri a kũu nginya rĩu matienda kũnyona na nĩ maugaga nũ mũru nũngĩ mũthuri ũcio akĩrĩ muhoreri biũ arutaga wĩra wa thitima we nĩwe ũikaranagia nake kana nĩ njikaranagia we no wĩrwo atĩ mũthuri waku nĩ mwega we nĩwamũĩ akĩrĩ ni ndĩmũĩ nĩ tũcemanagia nake na akanjĩra aumĩrĩte wĩra wa thitima kũrĩa arutaga wĩra nĩ njũĩ wakwa ndarutaga wa thitima kuna nĩ ahenagia wakwa ndaruta kaĩ ũyũ ũrĩkũ we yũkeni ndũĩ no ũkorwo hena andũ tũra confuse niĩ wakwa tu wa thitima Denison ũcio no ũrĩa tũraragĩria juzi we ti Denison mũrĩkũ Collins ũcio no ona we ona ndoĩ ndeyũĩ wakwa rĩtwa rĩambagĩrĩria nĩrĩkorwo na ici handũ we tebu acha Scholastic mũhiki ngũkwano we sister nĩtũkĩrũgia ithaa rĩ ta twĩre ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rwĩmbo rwa mwanake wa Camata nĩgetha twacokererie tũke tũrĩrore wega mwanake wa Camata rĩ nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ nĩ tene twarutaga citagwo volume ĩrĩa album ĩrĩa yokaga na nyĩmbo ta 8 ũguo tũmĩtĩ yarĩ na nyĩmbo about 8 kada ya Camata nayo yarĩ na nyĩmbo ta 8 Ngai yarũgamaga ũkaigua gwĩka tũtingĩhota ithuĩ no menye gũtiarĩ track kamwe kaga gũthiĩ ũkahore ũmenye wahĩtia tũgacokerwo harĩa mbere eni hia kaba gwĩta ciarirwo tene wekora digito-inĩ kidogo
no yakiri composition. Gutiri rwimbo rwaku inite kuringana na maundu maria uragerera. Acha. Thini wa nyimbo icio ciothe. Tukingira ngoro yaku thini piu. Kiria mungiruta. No kuringika. No kuringika. Rwimbo ru turenda guka gwika kindu gitagwo tujeka iwe na igana na ndimenyanagia andu online moe kindu ana 5. No Jomo nake Jomo ni ta 10. Giuma ni ndaribuka atiriri list agima naribuka tugicokerete gukwarĩria mwanake wa kada ya Samata nigetha tukumenye uhoro wagie kada yo and definitely hena mundu wauga ndananyita namba yaku ya thimu 0722 494 812 githetigo na ni wira ni wira tafadhali sister Winnie da wira mundu weho tuma na itheru yes akoro tumambiriria hati kalite hano kwandika randika namba ya sister Winnie hau tukwambie gutuma tu message hi kiuragia ate mukwagia ate horo igitransformer Kaba tukiria mohoro na njira gwitu githomera na Auntie Fidelis wanganga wana rekereria we will definitely come back nigitha tuko tukiariria maundu maingi megie sister Winnie ririkana riu turaugire ni turimenyaga aini acio aitu mathaga maitu nyimbo ciao twendete muno mathire ko tukarehe CDM tugakurehere na tukarehe ona ngano nyingi muno makiria thiine wa tabarira yaku ihira definitely twambiriria na sister Winnie. Good afternoon abe tuthikiria mohoro ma thaa kenda na ririkane gukorwo gicokia ciuria kuria gwa changamkia Chrissy thiine wa *236*2# umenye hindi yo niguo gukoragwo na munyaka munene muno makiria wa changamkia nini Chrissy. We wish you all the best. Akeda Auntie Fidelis wanganga karibu tena sana. Mathaa uramanyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ anyũrũrĩtie mwerekera wa thirikari wa kũria macibũ kũhungura matũra-inĩ na gũkinyĩra ciana iria itarĩ raingĩra mathukuru-inĩ ma senior. Augĩte aingĩ maremetwo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia bithi, kuona thirikari nĩ iremetwo nĩ kũrũnga rũhonge rwa gĩthomo na gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra mathomo na njĩra ya raithi. Aningigi wa Nyamu nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa ofici cia cibũ itũra-inĩ rĩa Kĩnamba Naivasha kũrĩa mĩhango ya ũheani wa basarĩ twarithĩtio na mbere, mũigana wa aciari arĩa meyumĩrĩtie gwethera ciana ciao tigiti ũyũ wa mathomo ũronania nyota wa mbeca na ũhinyĩrĩrĩku wa mĩhuko ũrĩa ũtũngĩte aciari aingĩ. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara akiuga ĩno nĩyo namba nene ya mahoya ma kũria basarĩ ĩrĩa manamũkĩra kuma rĩrĩa atuĩkire mũmbunge. Twanaheana basarĩ no tũtirĩ tuona kĩndũ ta gĩkĩ. Andũ maumĩrĩte makaumĩra ona kũrĩ marona ta matagakorwo egodi yao makamba gũka gũkũ no tũga andũ marethwo kũmagĩra biacara nĩ ciagũire, andũ mararĩ mawĩra nĩ mabutirwo. Ũguo nĩ andũ aingĩ mũno marenda basarĩ. Twanaheana basarĩ no tũtirĩ tuona kĩndũ ta gĩkĩ. Andũ maumĩrĩte makaumĩra ona kũrĩ marona ta matagakorwo egodi yao makamba gũka gũkũ no tũgayaga na wodi. Amenereirie mwerekera wa ministry ya gĩthomo wa kũria macibũ magethe ciana iria itarĩ iracokereria gĩthomo kĩa grade ya 10, akiuga ciana nyingĩ ciohetwo mĩciĩ nĩ wagi wa mbeca. We don't know the way forward. You see, he has sent chiefs to go and look for kids to go to school. He has not given the chiefs money. We know where they are. They are at home because there is no money. And then you are telling us for optics, the chiefs are all over to make sure that children go to school. Children are not going to school because of anything else other than money. Na thutha wa kwaranĩria na amwe ya arĩa mokĩte kũnyotorwo nyoto ũyũ, aciari aingĩ no gũkaya marakaya nĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũmwe na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, ũndũ atĩ matirahota gũkinyanĩria mabataro ma ciana ciao ma mathomo. Atumia aingĩ a area no na aciari aingĩ a area no marutaga wĩra kwa mahũa. Kwa mahũa thikũ ici matioyaga andũ permanent, moyaga andũ laborers. Rĩu waheo tũbeca tũu tũnini tũtingĩigana, rĩu ciana nĩ igũikara gĩcagi. Na no nyende nginya thirikari ĩingĩrĩre
at least matunyihanyiherie kana majukumu kana mahuthiro maria marabatarikana thukuru thirikari ingirire nigetha aciari tutige muno gukorwo ciana citu igikara mucii ni ndu wa kwaga mbeca cia cukuru. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Na cio ciana ngiri imwe thukuru-ini wa muthingi wa Gashororo Comprehensive mwena wa Juja na iria ikoretwo igithoma itari iratu riu iri na gitumi gia gukenerera thutha wa gutugwo na iratu ni gikundi kia andu a wendi mwega. Ani Wanjiru murutani munene thukuru-ini uyu augite ciana nyingi ikoretwo ikigumirwo ni thina wa mirimu iria ihagiriria makiria riria kwaura na gukorwo itekuhota guthie cukuru. Weru wa Mwangi ni aratariria. Thukuru-ini wa muthingi wa Gashororo Comprehensive na banene ya ciana iria ciumite family ciri na ukia munene cikoretwo cigithoma na mihinga mingi ari hamwe na wagi wa iratu, undu uria mwarimu munene thukuru-ini uyu augite ukoretwo uri igutha inene hari githomo gia ciana nyingi. Tagwan Wanjiru wa Kenya Jui na ni mwarimu munene thukuru-ino ya Gashororo. Area ino ya Gashororo ni ta area ya Islam, aciari mabataro mao methi muno. Population ino ya cukuru ino ya Gashororo Comprehensive irarora ngiri 3 na ina ngiri 3 gakora 3/4 of those children ngiri 1,500 hau matikoragwo na iratu. Ni gitumi giki kiria gicungiririe gikundi kimwe kia andu a wendi mwega gutuga ciana ngiri 1 na iratu niguo cihote guthoma. Wangu naitwa David Omsale Madaga, CEO founder of Dom Shoes. Our theme is to make sure no child go to school barefooted. That's our theme. That's our goal. So we are starting here in Juja constituency, but we are spreading all over. Aciari twaranirie nao makiuga ati wagi wa mawira na kuhatikwo ni ngarama nene ya muturire ni maundu maria matumite o matume ciana citari iratu thukuru niguo citikorwo ni mweke wa githomo. Nitanie ndi single mother na ni ndafaidikana gukorwo ngiona iratu ici kwi mundu hihi ungikorwo akiona tari kawaida ndinoyo ndu uyu tari kawaida tondu kuma riria muthuri wakwa kuire ndina twana tuingi koguo ni ngoraga ngi matindina hota kumagurira tari ndina form 4 refer marari twins. Gukiri uguo Dagitari Joseph Gichui mutongoria kuma Juja akiuga ati ona kwambatira kwa ngarama ya githomo ni undu ungi uthiite na mbere na kuhatiriria aciari gikundi giki riu gikiuga kierekeirie maitho makio icigo-ini ingi cia bururi na tungiaga gucugurika uhoro uyu wa thukuru especially gukorwo na generation imwe nene muno ya andu matathomete in the next few years tugwikora twina cokorani macoka on the streets. Kwaura guku sewage ni ihuraga yaihura riu ciana icio gakora no sewage ciraranga mathie cioro ni undu wa population ni nene ugakora cioro iria cithukirio mwana ucio arakanyanga na maguru matheri uguo akagakorwo exposed to what we call waterborne diseases. Ishesheni ya kwina Inooro FM kuma Juja kaunti ya Kiambu ni zitagwo Weru wa Mwangi. Na ene mugunda wa Olopito uria uri hakuhi na tauni ya Narok na uria ni waika makiria ma 50,000 ni mahoete minister wa migunda etekire marutirwo title. Maugite kuri na andu meyumiritie na marahuthira hinya kwenda kumaruturura migunda-ini yao. Mwandiki witũ wa Nyoike wa Mbugua ni aramurika makaya mao. Matongoretio ni John Mwaura ni ugite kuma gure mugunda ni miaka 34 na riria kwareire thina ni mathire igoti-ini na magicinda cira na uriu kuri na andu atoe maroka kumuhe mukana wa kuma hari agurire. Barua ya kotini ya judge vile hii shamba imepita na nimeshinda kesi, niko na agreement yangu ya ile mwaka tulinunua 1992 makaratasi ma agreement, niko na kila kitu. Nikashindwa ya kufanya, mimi nikaomba usaidizi kwa njia yoyote. Hata kwangu mimi silalangi huko, kwa sababu iko watu wanakuja hapo kunitafuta, kwa sababu mimi nakuja nafanya mambo yangu kidogo kidogo haraka haraka, mimi nachomoka naenda. Minister wa land, mimi ningeomba atusaidie kwa hii shamba. Lea Mbugua akiuga aria maroka kumakora mugunda-ini uyu matimoe kuona ona amwe aria mamendeirie marimu uyu. Na wenye wanatufukuza ni vijana. Si tulizuia na wale wazee walituuzia hawajakufa wote, kama mwenye ameniuzia ako hai. Na hakuna siku amekuja kwangu kunifukuza. Kwa hivyo tunakutwa na strangers ambao wanatutoa kwa shamba yetu. Sababu katika kwa judgment imesema tupate title yetu. Simon Saraton Poleka akiuria minister wa migunda Alice Wahome aigirire undu uyu nigetha andu aya Olopito megwatire title yao. Na hii shamba tulinunua individually. Hatukununua kama cooperative society. Tulinunua kila mtu alinunua binafsi. Hii shamba tulirudisha kesi kotini na kesi iliamuliwa kwa
wa Environmental High Court Narok the year 2024 December tarehe 5 before the Honorable Charles Mbogo 100/100 kama legitimate owners wa hiyo shamba. Ngiripotera mucibu tuginota na Inoro FM kuma mwena Oropito county ya Narok ritwa rya kwa Wanyoike wa Bugua. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa cukari ndukwambatira ona thenge ya unyihu wa uciarithia waguo guku bururi-ini. Uu ni kuringana na bodi ya uramati wa cukari guku bururi-ini niyo Kenya Sugar Board, kana niyo yuikaine ta KSB. Murugamiriri munene wa bodi iyo niwe Jude Chesire ahithuritie uciarithia wa kibururi wa cukari urategetukire nginyagia metric ton 613 mwaka muthiru. Ari ni gicunji kia 61 gia cukari uria ubataranagia guku bururi-ini kuma kuri metrics 813 iria bururi wathite mwaka wa 2024. Ni thina urerikana ucungiriirio ni gwikururia gwa gukura kwa igwa, kuhingwo kwa iganda imwe, na niguo ikorwo igitabanirio mogaruruku weru hamwe na gwakiriria kwa ihinda ria ng'aragu guku bururi-ini makiria icigo-ini iria gukuragio igwa. Iganda 7 cia guthia cukari ni ihingitwo kwa ihinda na niguo gwitikiria igwa gukura na kuigana, nacio iganda 4 cia githirikari ikoretwo ihingitwo niguo ciagirithio. Riu thirikari ikiarira mitaratara ya kugacirithia thoko ya cukari na niguo kuhitana na unyihu waguo na kurira a Kenya kumana na mathogora ma iguru. Ugethi wa igwa utanyitwo gucokereria gatagati-ini ka mweri wa 10 na mweri wa 11 mwaka uyu. Ngorono ya wonjoria. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni amurite uria wari murugamiriri munene wa kamiti ya kuramata ukui na umenyeri barabara-ini NTSA Francis Meja ariwe muikariri giti mweru wa kamiti ya utungata wa muingi niyo Public Service Commission. Mutongoria wa aruti wira wa muingi Felix Koskei niwe waniriire wa murani uyu ritwa ria Meja riu rikireanwo kuri bunge ya bururi akorwo agithurimwo mbere ya akindiritwo. Meja ni commissioner thiini wa kamiti iyo ya PSC kuria amurirwo kiambiriria-ini kia mwaka muthiru. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Hihi wena kioneki gia kuruta wira nja wa bururi? Riu thabari ya gukinyanĩria kioneki kiu giaku irambĩrĩria gwa Qmeni Africa Limited, aria ni agency ehokeku wa kunyitithania a Kenya na andĩkani a mawĩra ngũrani ta hospitality, utereba, urangĩri, gũtungata arwaru na mangĩ maingĩ mabũrũri-inĩ ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Qmeni Africa Limited matwaranaga nawe kinya gwa ikinya, kuma kwiyandĩkithia, gwetha documents nginya kuoha thabari ya kuria maragutwara wira. Mahuthagira mitaratara ina waragania, ina wihokeku na utaramu wa gikiro kia iguru magigutungatira. Ni undu uhoro makiria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-ini ya Moi Avenue, kana uhure 0700 015 015. Qmeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health, Department ya ugima wa mwĩrĩ kaunti ya Nyandarua, thibitari wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE ni maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanirio thukuru-inĩ wa AC Olkalau Comprehensive School, Olkalau Sub-County, kaunti-inĩ ya Nyandarua, Juma tarĩki 24 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩre motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer,
cancer, blood pressure na blood sugar. Nigugakorwo na consultation ya mirimu ya ciana na motaro ma mirire miega. Oho atumia ni makaheo motungata ma family planning, ultrasound, uthorimi wa cancer ya nyondo na ya njira ya uciari, fistula, uthorimi wa mirimu ya maitho, magego no tungata wa therapy kurera mena mawathe na mangi maingi. Ni ugekinyia urigitwo no heo dawa hatari marihi. Waigwa kimenyithia gikimenyithio ciongi ni tuthingate ugima mwega wa miri itu. Inoro Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Kĩhikago ithe wa ciana ciakwa ndĩgeragia mũciĩ ũkĩũndũ gĩokire kĩona ngatitanie ndaga akĩoyana na cirwo rĩndĩ nĩ twarĩ na ciana kĩbidi tũtigane ona ũtarĩ wendi wakwa tiga igũtũme na mũgĩtũ ta single mother tũtigĩthũra kũigĩrĩra magũrũ metha-inĩ ũkĩmenyaga mbirũ citũ ciothe no irarĩho Ngai wa single mother tũrore na ritho rĩega. Gĩkombora gũkũ ndiarĩ na bata na mũrũme guo korwo nĩ ndamwendaga ningĩamũhuririe tene ingĩenda gũgwĩka ũrĩa ndekirwo tondũ nĩ ruo iga mĩario mĩũru ya kũnjĩta kĩguna jeshi iga igũtũme na mũgĩtũ ta single mother tũtigĩthũra kũigĩrĩra magũrũ metha-inĩ tũkĩmenyaga mbirũ citũ ciothe no irarĩho Ngai wa single mother tũrore na ritho rĩega. Maitũ wa irimũ Baby Auntie Sister Winnie ciana citũ ciatuĩkire itingĩthaka na cianyu ciarĩra citũ cingatagwo ikĩrumagwo mana masingle mother nĩ ihũngũyota manyina tũtianaturia maru nĩguo mĩciĩ itũ ĩthire iga igũtũme na mũgĩtũ ta single mother tũtigĩthũra kũigĩrĩra magũrũ metha-inĩ tũkĩmenyaga mbirũ citũ ciothe no irarĩho Ngai wa single mother tũrore na ritho rĩega. Jacinta Arturo geithagia Edijimi ũgĩcaria nyũmba ũragĩokana nĩ ũrĩ mũthuri ũgaca ndũrĩ ũkerwo thiĩ na ndũkehũgũre igai mathara ithuĩ ti Ngai twarumire Ngai ũrĩa mũhoyaga na ithuĩ tũmwĩtaga baba iga igũtũme na mũgĩtũ ta single mother tũtigĩthũra kũigĩrĩra magũrũ metha-inĩ tũkĩmenyaga mbirũ citũ ciothe no irarĩho Ngai wa single mother tũrore na ritho rĩega. Ngũgũtũmĩra ũnĩgetha tigane na niĩ kĩrĩa wĩnakĩo ndĩnakĩo no itĩo ngũheaga mũthuri ũcio waku nĩenjũrĩtie na ngĩmũrega gĩkaria ciakwa rĩngĩ coya ngoma na ngũri tiga igũtũme na mũgĩtũ ta single mother tũtigĩthũra kũigĩrĩra magũrũ metha-inĩ tũkĩmenyaga mbirũ citũ ciothe no irarĩho Ngai wa single mother tũrore na ritho rĩega. Mũrĩithi waku
Thank you. Tago gai wa mashinga mothers gai wa mashinga mother. Tiga igotume na mugite ta single mother. Tutigithura kuigirira maguru andu aria matinda makiruma single mothers methaine. Sokere hau kidogo hau thutha. Bidi tutigane ono tari wendi wakwa. Hapo. Tiga igotume na mugite ta single mother. Tutigithura kuigirira maguru methaine. Tukimenyaga virusi tuciothe no irariho. Ngai wa single mother turore na ritho riega. Kaide tugaka na mweta ino sister Winnie. Ni twita ino. Ni de auntie yake. He. It runs in the family. Talent. Family yanyu ni dai. Gwito no ni nyina. Na yo ke okuwa wothe. Gwito no ni nyina. Acio makona mawira serious. Ukimainira othe. Ukimainira Sirasta. Na mami to tene wa tene ri. Mami ari ni muini wa kwaya by the way. Yeah. My mother is a catechist. Okay. Wow. Daisi ni chiari de gwiciri hakani. Kanitha gatagati. Akarera mwana wa kanitha. Gatagati. Na njoe gakire kairi tukega. Exactly. Fio ni ndikio gakarere tunagira au Kristiano. Ni. Kanitha-inĩ gatagati gabatithio kaheo umiriria ngauga kirira giothe onenda gutwika sister hau ngendaga ni nditerire mawigui ma mwiri wakwa matingĩtĩkĩria rĩu mawigui mau rĩ nĩ mama tatu yacigie kairitu gaka karetwo na kana ndĩrona mũkire nake kana ti ũyũ Nje Kims nĩ kũyaria nĩ mũrerete wega biũ Nje Kims how are you Nje Kims? Joy, you're good kabisa. Niki waini na single mothers to muturire na family yanyu ri ina muturire muingi muno to muturire ni kukosa nyota kuna nyota mapenzi mpaka wewe ginyawe no igwe kinya riu ni single asa kabato we na tukamba gushughulikira ro riu sister Winnie abotige hanini sister Winnie ambe hore ri ogwo ndeli soko ya no inire single fathers single father ni gukoragwo ka ni kura muraga ni guko single father tigi muno single fathers like tukakoto yumitie muraika ucio ndari arakinya muraika ndumiriri ya single fathers ndari arakinya gai ukona gwena kuria kwa single father kana kuria kwa kawash kwa gya kurari ukagia muri ogitina ukwenda no kigwari nigikona na githerwe githethwa na nigikona kiria no gusagura ndukireke riri na dikani guyo de natina iti ngoro ndire iturura mutikajoya ati na thahu kana na mehia kana mkoe kadiki kadi muremi ni ura ngoro yakwe raji ukwenda go reke gwe kuria kwa car wash wazita yetereirie car wash Nire car wash atio matua wathera uge niko thie riu ukoya guko coke uthie uko ura nethamba riu family ngima mwa guko na njui ni tata ni akitata wao igwatira kuiguita hau ne guitu ikitwo tata wao uyu uria sister Winnie ni tata wa Nje no jitage mama wina besha titirendangia mutikiria gathi ngionaga andu aria makiri mitambo-ini ngaicokia ngatho Margaret Githui Paul Kamau icira kenda hitukite ndeka 22 ageni aitu ni marikia kuiturura asa ruti turarikia show reke mambe mathi we tereke tambe turikie show ndamenerwa kwa abia atere imagine ndamenerwa kwa akwituthie imagine akimuigata maranjira ndiri kindu niki ndi unamenya ndikimenya ni kindu aki we Jackie muamona ati uyu kidogo ni hana tumathino uguo sister Winnie ahana riri gukorwe nacio no ahithire mundu hwaiti kia ikura kuoya uria gucinda
ikiai kura Aha, ekoyo Joy. gucinda Arĩa marutagira haha ũguo. bas Kawaretini. metago Ka 50. No, ka 50. athuri turia tungamu Ka 50 ũguo kanjomorera. kagati fulani Yone. ndĩrenda kũmwĩta kagati Ndirenda. Yende ndĩrakurutĩra ũguo nĩ ciau. Nĩ citũ nawe. Nĩ kinu ũthire wĩra. Nĩ mũranjũrĩka ndĩ na kĩndũ. nĩ gũtũma sister Wineri cukwo Haya. Tango igĩrĩte kĩrĩa. Nĩ ũgũkĩte. Kahora. Amega ndĩ na backup. backup ĩno ĩtarakwenda Gĩthiĩ kaba mũka mũkũrũ. Joy. We wa miae. We. Tigatithani nawe nĩ gĩkuũ. we tigana nani Kaba we mũndũ wa miae. onire airĩtu gũkũ wakena gũkena mũthĩ gũkũ ndũrahe karũgano wona nĩ ũra interview ũmũthĩ ndũrahe nginya Jackie mzuna nyembe gikano rũrũ ndĩna rwĩmbo rũngĩ rwĩna mĩeri 3. Yes. Okay, 3 months. Yeah. Koguo wĩna nyĩmbo igĩrĩ. Ndĩna nyĩmbo igĩrĩ. Ah. Ingĩ citikĩrĩ o njĩra ciũkĩte. Of course definitely wĩna anti ũraina rĩ. Na kana nĩwe wandĩkĩte. Sister Winnie wandĩkaga nyĩmbo? Niĩ nĩ nyandĩkaga nyĩmbo mũno. Akarĩkia warũga rũu ũguo. Ũkwenda gũkuruhania na cikĩrĩa. Tondũ nĩwe wĩyandĩkĩire. Ah, nice one. Na niĩ nĩ nyandĩkaga. By the way, Joy, ona mũndũ ngĩenda kwandĩkĩrwo rwĩmbo no anginyĩre. Aya. Ciumaga ta gĩthũkũ. Arabatara njĩre akwenda tũinĩre kĩ ndĩmwandĩkĩre rwĩmbo. Kĩandĩkĩre Jomo. Jomo. Onyandĩkĩre na ũnyinĩre. Ndahotaga. Kĩrĩa ciakwa ciothe iria. We ũrĩa ndora tũthikĩrĩrie kĩrĩa? Ciugo. No mũgambo ca. Wandĩkaga nyĩmbo cia mũthemba wothe? Wothe. Nginya gospel. Wow. Namba yaku gĩre nĩ 0722 49 48. Hau nĩ ũngĩ tondũ wa mũndũ wa TikTok. 12. TikTok ũrenda kwandĩkĩrwo nyĩmbo. Rĩu athondeka gũkũ nĩ ng'ang'o rathoma mohoro. Tamwĩre kaũndũ baba. Ngũrire Ngai agũtũrie mĩaka mĩingĩ. Amen. Tũcokere hau ha ũhoro wĩgiĩ ũtungi wa nyĩmbo. Ũtungi wa nyĩmbo Joy rĩ. Na twambĩrĩrie na rĩrĩ Kamira ũkĩte atĩ nĩ ũtunganagĩra ũtungi wa nyĩmbo wa aini ithuĩ aya thikũ ici Mimi Nje Kims ũrawona atĩa ũkĩringithania na wanyu wa andũ ana hau kidogo gabere? Okay, no tuge wĩkuo tondũ nona nĩ mũrahota kũnyita mũno nginya mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũrathiĩ ũgakora nyĩmbo cianyu irendekana nĩ andũ othe nginya ona ithuĩ ona arĩa marĩ mbere itũ. Okay. Ũguo nĩ mwega. Ndũngiuga he handũ tũragwa ithabu 1 2. Mũtigwĩte ithabu mũkĩte wega mũno. Na ũtungi-inĩ ũcio uga nĩ ũtungagĩra aini nyĩmbo. Na wanatunga rũno hora hihi ũtangĩenda gũcigweta. Okay. Ko mũndũ angĩenda nĩ ũkũmũtungira rwĩmbo whether gospel secular? Nĩ ngũmũtungira. Nake akĩndore. No kũrĩhwo? Gũtirĩ indo cia Joy. Ngai mwathani. Atĩrĩrĩ nĩ tũiguithanie na nĩ wona twarĩhania rĩ rwĩmbo rũu na ndirĩ handũ ga claim rwarĩ rwakwa na ndũgũthiĩ ũkĩhunjagia ngiugaga no igona haha ndinauga atungia nyĩmbo nĩ tũmũĩ mũno tũtimũĩ ndatungire rũu nyandĩkĩire ng'ania na mũndũ ũngĩenda ũmũtungire nyĩmbo agwetha namba ĩrĩkũ? Anjethe na namba ĩyo yakwa nĩyo 0722 49 48 12 mwandĩkĩre nyĩmbo ndĩmwandĩkĩre nyĩmbo wega enda ndĩmũguide ndĩmũtware studio niĩ ndirĩ na thĩna. Studio ramũtwara kũmũrĩhĩra? Heti kũmũrĩhĩra nĩ kũmũnyita guoko ndĩmũkĩrie bara ndĩkĩmuonie ĩni kĩ ũrarũga hau gakũrĩhĩra mũini tondũ rĩu niĩ ona nĩ kĩrĩhĩire ona ciaku nĩ irarema kũrĩhĩra? Nĩ irarema Joy. Ũngĩkĩona mũndũ wĩna nyĩmbo nyingĩ ta icio nginya arandĩkanĩra rĩ nona nĩ batiĩ gũkorwo ngĩrutĩra ciakwa. Na by the way tondũ niĩ nĩ ndĩ macambĩki maingĩ mũno na gũkũ nenda-inĩ nĩ ngoretwo ngĩigua makĩũria kũrĩa ndathire nĩ ndaheana namba kũrĩ mũndũ ngĩigua atĩrĩrĩ nĩguo support Sister Winnie ndĩmũrũgamĩrĩre rwĩmbo rũgima andĩhere studio ngũgĩkena mũno. No kũigua ũkenete mũno. We ndũkĩambia ũtungate tata kaĩ kũrera ũkarĩ twambĩrĩrie na ũyũ rũmwe atware tata studio. Wana ritho rĩa tũikio arakorwo nĩ anderire nĩ ambia andũ arĩa ndĩmũkinyĩre nĩ ndĩ Gen Z ndikagio nĩ mũndũ irio ĩrĩa wongire ndũkũrĩrĩa thaa ici we mũrenda ndĩhe iria nginya ũrĩrĩhere we studio thiakũ
studio wina hera mundu ri arathikiriria akariuga na studio no ahote kurihira kana ni ndugusagura studio ndicaguraga studio to ninyineire studio nyingi muno yes okay ro rwa thutha ni rwa studio 56 studio 56 kwa Wakwiru Afro studio ni kunyineire kada ya shama nyingi ngui no maina wa Afro yes nice thank you muno makiria wina kiuria baba yao no akarirwo ni okana ni ngwenda kuria ni gutucokeria twari kiguthomerwo uria na ndagika igiri okay sasa ni kuona ta hihi ainia ya mari na nyimbo cia urban kana ya anini maroka ni maramuyukia muno makiria mugithaka nyimbo cianyu to no igwa mathie handu marathaka nyimbo cianyu ni mamutamburaga no juge asha joy no juge asha joy gaito tutiramutambura ni makaga gututambura ona ringi ni makaga kuririkana guturirikana na ringi ugathi ugakorwo na muini ucio ri nyimbo iria raina ni cia mundu ntutue ringi we ni gugithia guguritwo ria mundu rigacoka thi mundu ria raina nyimbo cia mundu uri thi muno unaona na ingiurio no ngene muno ndukono maririkane aini atene mukaugaga atiriri ni twebanga joy na ngania twathi gucerera muini fulani tuthi tuone atiriri aikaire ate nona ndagakorwo nyimbo ciake nocio cigwikaga na hari ari thina-ini kana hau arainaga gugucia gakwira uka okorwo handu uraina akauga ni ngoka wahe curi ni ndirenda gugoka na muini fulani onake omurihe nona imwe kirabu angirega uke na muini ucio ri ugatuhe option ya tukamaceragira yes mukamacerera tariu nona ithue joy ni ithue turarigana ni nyu kamwira mugure okite ndagike we yake ri ni ithue turarigana ni nyu kana ene kirabu kana ni ithuothe ni nyuothe tondu kuri uria we inyu mungitugucia kana ona aria makiri na kuria tondu gukiri andu ingi muno methutha na mutukirie ugithii were mwene kirabu tari uhetwo ndaci handu fulani umwire ni ri tari ni muheaga options ona ithu twana heo ukwenda guka na u ugi atiriri tariri ndukahe kiria ndukahe muini wa riu negeraria na muini wa ngogoyo wini cina hau andu makene ona mambie korania no winite rwimbo fulani wone ona sister wini wane tumite riu kuma hau nona ni wambia gwitu ona mundu ragwite ni ambia guke tariu ithui twagucagia muno ma upcoming upcoming hindi yanyu mari au meku CDM kama tabethikiemo uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana ona mburoka irete Inoro noyo iracina mũhu Inoro FM nĩ Tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Riri muthako wa volleyball thitana mbere na kuguciriria irabu njeru ligi-ini ya Kenya Volleyball Federation na iria ya gikombe gia Kenya Cup. Kirabu kia Nyarari kia A+ ni kimwe gia timu ici. Airitu aya na aria mari guku muci munene wa Nairobi mambikire thabari no kahinda gathiangu makihota mwaka uyu ri gukuruhanio thiini wa bitika cia ligi ici. Ligi-ini ya KVF mweri-ini wa Dithemba ikereka-ini ria mbere makorirwo magite ngucanio ciao igire makiguthwo na seti 3 gwa gibugo ni Nyarari cia KDF orodo mwe na Post Bank na kuobetika-ini cia gikombe gia Kenya Cup mararumirio ya January no marakorirwo makiguthwo na seti 3 gwa gibugo ni ngucanio ya Nairobi Prisons na kura ningi marakorirwo magitindikana seti 3 kwa igire na timu ya KCB. Rucio tabarĩra-ini ya betika iharo-ini tugakorwo na guithirania karugendo kao akarega koretwo kari gakugiginyana muno makiria matongoretwo ni coach Paul Mirisho.
Na ngucanio cia matũra-inĩ igĩthiaga na mbere weekend ĩno, ngucanio kĩhĩri-inĩ igũthakwo ligi-inĩ ya kaunti ya Laikipia cha FKF, na mũtaratara ũrĩa mwandĩki witũ kuma mwena ũyũ Patrice Mbili aratũtarĩria. Mashindano ma mubira ma ligi ya FKF kaunti ya Laikipia nimeragirwo guthako weekend ino na magakorwo mahana to muthenya wa kiumia mweri 25. Kirabu kia LFC akoikiona na kirabu kia Bright FC go kirabu kia Gate FC kumenya no muhiu kirorio gina kirabu kia Githiga FC kirabu kia United Brothers FC na koikiona na kirabu kia Young Lovers FC Ibagenge FC ikianurana na kirabu kia RGG Boys FC Kabele FC na kiona My Soul FC kirabu lako kia Social Boys yako kiona kirabu kia Malewa FC kirabu kia 8 Stars FC yako na kiona kana kumenya nogi ya Burogi na kirabu kia Nachora FC kirabu kia Barakila FC onakio yako na kiona gutigo thutha igithaka na kirabu kia Digital FC kirabu kia Aspare FC yako kiona na kirabu kia Motara Check FC kirabu kia Highland FC yako na kiona na kirabu kia Highlander FC Koko kirabu na kia Kiben FC tigati go thutha igithaka na kirabu kia Boda Express. Mashindano maya nimerirwo gukorwo makukata na shuka kuma mushini wa Nyahururu jeta Coaches Patus Simbili. Nayo timu ya bũrũri ya airĩtu thutha wa mĩaka 20 Rising Starlet rĩu makoretwo kambĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithano makĩnora mbere ya ngucanio cia gwetha tigiti wa World Cup. Airĩtu aya rungu rwa coach Jacqueline Juma itanya rĩao nĩ gũkorwo magĩtiria raundi ya gatatũ ngucanio cia kũmatha mweke ũyũ kũrĩa mweri-inĩ ũkĩte wa kerĩ megũcemania na athaki kuma Tanzania maita merĩ. Preparation imekuwa poa, naona kila session na improve, na pia department yangu ka goalkeepers tuna improve. Coach anatupush kila time, anatukumbusha that task yenye tuko nayo haitakuwa rahisi, so ni sisi tujipush na to believe in ourselves, to believe kwa ile kenye amekuwa kitufunza na to implement kwa uwanja positively. Actually kwa hii camp tulikuwa na 4 days, tulikuwa na 2 groups of players 30-30. So tulikuwa na new players wenye tulikuwa tunataka kuona. Of course time ilikuwa limited, but these 2 days tumeweza kupata at least 30 players wenye tunataka kupush to the very end. Of course some of them bado wana battle fitness, some of them of course the 4 components of football, but yeah, tutapush and work on them tuone what they'll give us. Raundi-inĩ ya kerĩ airĩtu aya matoririe Ethiopia na ũingĩ wa bao 4-1 matũngana maita merĩ, ũndũ ũrĩa ũramekĩra hinya gũkorwo na mwĩhoko kũiyũkia tigiti wa World Cup. Ngucanio ya mbere ĩgakorwo Ulinzi Complex gũkũ Nairobi tarĩki 7 mweri wa kerĩ. Muthianja wa bũrũri tũmũrĩke thama na thũgũrĩ ya athaki gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya Januari ĩno, kũrĩa mũthaki wa Ngeretha na AC Milan Ruben Loftus-Cheek arethanwo nake nĩ kĩrabu kĩa Aston Villa kũmathingira mwanya wa mũthaki kuma Faraja Aboubakar Kamara ũrĩa ũrĩ na nguraro ya iru. Villa oho nĩ mabatarĩtio nĩ motungata ma mũgwĩmi wa bao kuma Fenerbahce na Morocco Youssef Nesri, na kũrĩa mambĩkĩte mĩario na mũthaki ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa ningĩ irabu cia Napoli na Juventus iramumereria mata. Nakĩo kĩrabu kĩa Manchester United gĩetereire kũmenya mwerekera wa captain wa timu ĩno Bruno Fernandes kuona marenda akorwo nao kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte. Bruno rĩu agĩtanywo gũkorwo atabũrũkĩtie gũkinyĩria hingo ya ngucanio cia World Cup mwaka ũyũ. Tũrĩ bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe, tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria, tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana.
Inoro Muciĩ wa tũgĩnotana. Ucio nie Sister Winnie Wanairutia Okorenge Naori rothi mone wa mokaria Akenjera de motware Udwete tothoni Na tondo jera ya mondo Mwandoito Ethi agero gotuka Kiuga no togothie Othia shigyokera nyeke Haleria Engera kari dorete Kaya nyaururu Nakinya maire nyagethie Koetoka Ningiona kanda itisha Na maya leithagia Etekera tu twendane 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 Kanda ya shamata Wamburi wa jeri Urio kanope Igwa wega Yekwira nyonie kwa mokaria Na kiagetekera kenyu Magaria kinya kuo Na twana kia kenjero imete shamata Na mairo nyade keto Wina wako leithia Yekwira na nienenie Sister Winnie Uria oinete tomete Akimaka muno Twakinya kehingo ine kwa wa mokaria Yemwetie namba ya thimui Vyetugetigana Etekera tu twendane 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 Kanda ya shamata Konie wendo Kiwendo Adhiotho nindiri utonda nyitaga Tondo ngoro ya urago Kanda ya shamata Na tondo nindaiguire ndagwa nake Ngimwandikira meseji Thimu-inĩ ngĩmwĩra Ona meseji yakwa ndetekirie Kĩnjĩro nake nĩendete Nyĩmbo ciakwa mũno Twatua kũinũka ngĩmugĩra kwaheri Ngĩmũtigĩra gĩkĩngĩa Gĩagĩoka hora Ĩtĩkĩra tu twendane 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 Kanda ya shamata Anyoro wa mufao Muthe Uri oru muruti Ugeithĩrie gĩtawa almagogo Wenda uende titugathie auti Tukamenyane makĩria Wendo witũrũme Ndũkamakione kĩrĩa tũkahũthĩra Nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra Tondũ nĩngwendete Ũrauga ndirĩ wa kĩrathi gĩaku Na wendo ndũrĩ kĩrathi Bata no kwendana Ndũkage thĩna ndĩho nĩ ũndũ waku Na kuma mũthĩ wĩigue Wĩ moko-inĩ mega Ĩtĩkĩra tu twendane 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 Kanda ya shamata ya Samata. Tigariti ndagika 10. Haya, masaa imesonga. Imagine tiga ndagika 18 tuinuke. Oru tuoka. Kama umwe tutinaruta wira Sister Winnie. Na riguo mutirikite kuiturura. Ma. Kada ya Samata nayo. Nona, jamoni kinyiro horo. Museme. Mwate wa moire gikenge. Kada ya Samata yathiri ugo na gikingi giako. Ukimutigira ari age gikingi. O kahora umenye kiari kinene kiu ndira murari kahora. Kada ya kurithia.
Like how many years? 6-7 years ago. Nilikuwa 2012. Anadenied. 7 years ago. 2012 ndali kwa jeshi. Baba. Wegate kwa jeshi. Ti jeshi. Jeshi ya nduthi hau haitu. Eru ndo ruga Roma? Ni cia kwa heimo sisi ama. Torie ma. 70%. Kwa jeshi ya demano sio thiri ciama. Ni ciama. Ni cia wendo ni sisteri ciama. Ara yoka kuhorohia kidogo na rwa wendo. Rwa samata, kada samata. Eni. Rwari rwama. Niki jomo atararia na ndirenda igwe. Ngida mundu hurting. Ugereire mundu hearted. Kada no ngirie moyo nawe ri. Indo yari nene. Gikenge. Ngirie moyo. Waigwa twamitaga atia? Gikenge. In short we muheani we mutana. Ndio kiari kia soretwo nyamu hindi yo tiga githa ici gicoretwo ngandu. No he undu aranjuria. Joy how dana. Atworie thia? Acha keri ni. Acha keri. Au gorithia thia? Cokera. Oria sister wini atia? Habesa we mutana. Ndagukirite mbeca. Au gorithia we mutana. Ya doya. We ndukuritie muini witu wa muthenya wa umuthi wega wena ikari kiaroria sister kamure ciria atia niguo akora mundu handu amuhe gikingi oro uguo hua kingiri ni utana wa mbeca. Exactly. Wa mbeca. Utana wa mbeca. Kagiregete. No agokarikiria no. Ria dinasi. No ma confuse. No ma confuse utana ucio. Kio ndamwira acokere. Kiuria. Utenderia ndithire mumioni. Ta mumianiri. Na ruto ndo nga gutuinira ri. Uri gutuinira ri getha utuigue tiriri mama fiu. Ndago gotono na producer mugithi aigira haha. Eda utamurirwo haria yokira. Aigwe twina muini utana ina no ende kuina mugitho Inoro TV tatwire horo icio ukujitari na ni ndi ready ukwenda ri bas next Friday ni uguo ni ugoka thank you bas thank you tekeleza poster tu nayo ga tuti nayo kugo rucio mugithi-ini ucio wi nao rucio ndina ni bro wa shoba junior bro wa wanja ni raja ndira tajamba something kodaba tena sister wini kumgataka rucio ndina bisa yake ni gukunengere posta yume umuthi nigetha rucio mugatangatha hati next Friday twakorona nende kuharia thu cia gicagi tondu mamenye unyumira rigi koguo riu gwatuka no igwa taina ngai uri ukaga utuingiraniria ndeto yo producer igira ha tukona we next Friday ndani ya mugithi live Inoro hena mundu witagwo Soni ungingira thiine wa kindu gigwitwo kairitu thiine wa kindu gigwitwo Facebook ya Inoro haho thariria comment yo ya 0718 thariria comment yo delete that comment kabisa ni uri muno mundu ugagwandika namba yake hau na ithu turenda guteithia sister wini no hata komitharia wega 0718 handu hau gutaria delete ndagika mana thara we ugotona kuringa broko mwana ucio ngi kama ene kina ina moko jomo teithia kaini tukao ruta roko delete good girl soka hari ari na Soni ni wandika ringi mano ngukuria broko soka hau kairi tugwita ringi andika Tiki turagio ni maundu maitu ha turenda gucokia muini wa tene kiharo we nawe roka ha gucokeria riri uria ari naguo wa ukigutugia mutwe ha tutange na tuhairu namba yake 722 494 we nawe roka gutugia mutwe na toguo tu mugithi wa Friday eku na neto nake mugithi wa Friday wa Inoro TV Inoro FM no roka kwenda gutugia mutwe ucio no goka nito ni kare sister garehe family itu taithekire Aiwa nambia kuigwa ni aracomoka riu no sister windu kore ringi ndikura ringi Joy usipotee sana na tondu ndirona Esther Baumbaji ni ngira haha no ndihoe agukurekondere rwimbo ruru mo sister Baumbaji ni no uge na kuhotekeke niguo mo anociori ni gutai she's your friend by the way nona Esther twamenyanire nake 18 years
Yes. Tũrĩa nini mũno. Kumbe Esther nĩ igagorata. Ndimwĩtĩkagia mũno kidogo. Nĩguo. Nĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũguo aterere kidogo. Kũringana na mudi ũrĩa ũkĩra naguo mũthenya ũcio rĩ. To mũndũ ũngĩtĩkia ũguo mũno. No aririkana ndainaga niĩ kwambĩrĩria kũina gwakwa ndainaga na Maite Sali. Na ndaina nake mĩaka mĩingĩ mũno. Nake ndũrakĩririkana rĩ Mrs. No baugaga. No warĩa. Mutumia my boss. Kawaithaka. Tumia my boss nyaye kurutira karwimbo wanu. Nĩjua. Nĩjua ũcio nĩ igagĩrĩra ndarĩ itherũ. Ona wona mũciripa rĩrĩ. Kuigĩrĩra nĩ igagĩra nĩ dada njega mũno. Na nĩakoragwo ngoro njega mũno. Ũhoro wake wa social media na life yake nĩ maũndũ tofauti. Maũndũ merĩ. Social media nĩ kidogo. Kidogo. Kidogo ngĩmũgira aratiri igũrũ rĩ. Nĩ ũkũmũjaji. Not you gua. Na tamakatigua hana. Nĩ ta ithu. By the way, do you know ona ithu ha rĩgwo tukigamba periperi. Ithu tugamba kutuko to introverts. No, you will be very you'll be surprised. Ukora Esther ni introvert. Akirigua hana. Bas, wakiona. Aya mahaba ukwenda inothe. Urosema na Esther atirugire atia. Munyite ha. Ona ndagiugo ona. Niende ugire ondo. Afuno yaragia already. Sio no edia Yesu. But anyway, thank you so much Esther. Ni uranite bana kwa no ginya tukuigue utige kura. Madikura rĩ. Nĩ wĩini waku na kawenda mũno makiria. Wow. Na tukiugagithania kũrĩa US. Rĩu nĩ tata wa US. Tata wa US we na. Kuisi asajati agĩrĩte. Mũno. Anyway, ndũmĩrĩri yaku ya mũico tũkĩrĩkĩrie tabarĩra ũkwenda gũtwĩra atĩa? Ndũmĩrĩri yakwa ya mũico rĩ. First of all ndĩmũcokerie ngatho mũno. Tondũ wa gũkĩnjĩta gũkũ. Kwa Inoro FM nĩndakena mũno. Na njĩre macambĩki makwa matigakue ngoro. Bado ndithiĩte. Okay. Nĩ ngũgũcoka na mũrurumo. Na mũrurumo mũnene. Mwaka wa 2026 nĩ harĩirie maũndũ mega mũno. Nyĩmbo ihana nĩ mũcibi. Mũcibi. Yes. Na watũra bado no gũtungira macambi. Nĩ gũtungira. Aini mũndũ ũngĩenda rwĩmbo rĩ nĩ ahũrĩre thimũ na agĩkorwo arĩ serious. Ndigagĩtungia rwĩmbo acoke akorwo nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo twanandĩka Joy. Mũndũ agũpromise te agacoka gakũbro. Kana akũiya. Ĩni. Nĩ ũrĩ waiyo rwĩmbo? Nĩkĩnjuge ndirĩ ndaiywo rwĩmbo. No na thiĩ ũgathikĩrĩria ũkaigua karĩ ona ũkahũragĩrwo thimũ ũkĩrwo karwĩmbo fulani. Nĩkarathiana na gaku. Ũkaigua no ũgakiuga ũgĩka atĩa. Yes. Na nĩ drainaga mũndũ mũno. Tondũ ngwĩciria no harĩa ũkugĩte ithuĩ nĩ tũramũira. Tondũ nĩ gwĩkora mũndũ ũcio andĩkire biuma na mũria ta makandaraigua. Ndaraigua na nĩ aneno nĩ andũ ausikia ifanani Mrs. Mko na wivu. Tuko na wivu hatutaki nyota ing'ae. Wow, okay. Too bad. Kama ũgeithĩtie andũ erĩ tũrĩkie na Eunice. Yes. Nice wako kwenda gũtwĩra atĩ tukinamĩrĩra tukĩrĩkĩria thabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ni ndina ũndũ mũingĩ wa kuga. Wa mbere ndakena nĩ gũkũmeet sana we. Niĩ mũkora. Nĩ gũkũmeet ũguo sana we. Thank you. O ũrĩa tũkaga harĩ andũ wonaga unatamani tu kufika hapo. Andũ wonaga akiuga ndĩ akigua nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria kũina. Na Ngai mbere maũndũ mothe no magũhotekeka tutafika. You have a beautiful voice. That's auntie. Thank you so much. Na nitwakena nĩgũcemania nawe na twamenya na rwĩmbo rwaku thuru. Nĩtũramenya nĩ hiti at least mũndũ twacemania na mwene rwĩmbo rũu na twakĩmenyera next time tũgĩcemania rĩ no nginya tũgakũmenya tondũ tuma itawa tutiuma itawa. Korwo twacemania tu itawa next time no tũngĩgakũria we no. Tũrĩ gathĩna kau gakũriganĩrwo kidogo Nicola, but thank you so much Nje no thina mbere na kũruta nyĩmbo nyingĩ and definitely we will meet again. Asante. We must and we will. Sister Winnie gũtwĩra theraika ya mũico na andũ erĩ ũngĩenda kũgeithia. First of all ene irabu rĩ mũtikĩnjĩtĩre wĩra. Mũnjĩtĩre wĩra reke ndĩmũhe namba. Andũ manjĩtĩre wĩra irabu-inĩ mohiki-inĩ ũthoni gũtirĩ handũ itainaga na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 494812. Thank you. Twakena mũno nĩ wa gũtũcerera Sister Winnie. Hena andũ erĩ tũngĩenda kũgeithia. Kũrĩ andũ ingĩaga kũgeithia no kũnyitane. Ndĩrenda kwambĩrĩra na my aunt etagwo Aunt Josephine Muguru. Ekũrĩa mwena wa Utawala. Josephine ũngeithĩrie Sister Beth.
Hekin Shiro endagia mĩgũnda arĩ kũrĩa Juja. Lisa Disami na Geithie Kanda itagwo Njoro one man. Nĩ mũrata wakwa mũno nĩ akũndũmĩte na njĩra ndĩmũgeithie. Thank you. Na ndĩkĩrĩrie na Naomi wa Gatũndũ. Thank you mũno. Yes. Twakana nĩ ndwa gũtũcerera gũkũ gwitũ kwa Inooro FM. Ona ndakena mũno. Yes. Twendete wĩini waku. Thank you mũno. Na tukenda tumaisha sama. Asante sana. Na wewe ndwendete tumaisha sama. Thank you mama. Thank you so much. All the best. Thank you. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Kiama kia Jubilee gwĩka maũgarũrũku Moitalel Ole Kenta akiamũrũta mwandĩki mũkaru. Mwerekera wa thirikari wa kũria macivo mahamũrithie arutwo arĩa matarĩ maingĩra thukuru cia senior kũrutwo mahĩtia. Na arutwo mathukuru ma senior gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ. Citigarĩtie ndagĩka 3 nĩgetha kĩrĩa kĩhanda wega thaa 10 Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩ gũkũrehera mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathagaira. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Atirĩrĩ Joy. Ndaigua rĩ ũhoro. Mohoro ndamaigua heri ũhoro rĩmwe rĩa macibu. Rĩa macibu. Kũhamũrithia. Rĩu tigana rĩmwe mahamũrithie arĩa kĩ? Arĩa matarĩ maingĩra thukuru cia senior. Tutigane na rĩu. Rĩu nĩ rĩagĩirwo kĩene. Atĩ ũcio mwandĩki mũkaru aretwo atĩa? Tathoma. Ucio watuka. Ani ndiko na musana. Thoma rĩ ũhoro rĩu. Etigwa Fidelis yari. Wandĩkirwo nĩ Aunty Fidelis. Titirithia. Moitalel Ole Kenta akiamũrũta mwandĩki mũkaru. Wake. Thoma. Horera rĩu. Haya, ati mwandĩki mũkaru ta watia? Are turore. Tiga kũrora boy Kenya. Moitalel? Moitalel Moite. We marito wa politician no twarirwo boarding. Moitalel Moite. Nĩ tondũ atarĩ Mũgĩkũyũ. Korwo nĩ James Kamau nĩ ingĩrari kana na hena mũndũ wetagwo Moite. Paul Moite. Arĩa gũkuo? Arĩ mũmbunge. Mũmbunge? Wako? Gĩkũyũ. Paul Moite. Ma. Ini. Asa makia kataka masijui ni huo. Dorie. Twitter Aunty. Asa atata Google. Toria Aunty kana urie Jeff Muga. Aunty ni atu dagi korwo ni atuga mwena ucio. Uria Jeff Muga. Tarigariga hau tutira Jeff Muga. Jeff Muga. Jeff Muga. Jeff Muga. Jeff Muga. Jeff Muga. Jeff yoha. Yoha Jeff. Tuduna. Todu giji tikia. Todu tienda kugia Aunty. Koitalel Ole Moite. Moite Ole Kalentarero. Oh, Jeff no tukwa murago ko inyatibwa. Jeff Munga. Maniora. Ndumuite. Tusoke basi ko Aunty. Aunty kana karibu. Aunty Fidelis. Jeff Mugathiko. Ali anathimo. Ndeka siragithie nake. Kereke to involve Aunty Fidelis Wang'ang'a ikoro kana ni auka. Sawa. Yani tureta Jeff agati all the time. Muthuri atukuaga ati. Ego muinira. Sikosoka gutha. Tiga gugugu. Orera. Atirire. Ikarau baba tukura kurera mic ginya hau. Karau reheria. Patia ile mic. Ati mwandĩki ũcio nĩ ndĩrori kĩũria. Asa ndĩra kwamba kũria kĩrĩa wanjũria. Okay, ũria Moitalel. Tiga Moitalel, usitigana kitu tingimenya. Jeff Mugai mwega. Ndĩmwe mũno Joy. Uko Moitalel. Paul Moite ari Paul Moite no. Paul Moite na wakiri nĩ mũteti. Arĩ mũmbunge wa Gĩkũyũ. Thank you. Arandĩ nyenje mũno we. Thibu ĩno. Ndĩ mũndũ mũthomu ni ndiathomagĩra kwa mũndũ mũciĩ tawe. Live. Emwe. Ini akĩrĩ wakiri. Nĩ wakiri by the way. Nyatha ici. Na until recently arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Safina. Yes. Iyo wasagũrwo rĩ mwandĩki rĩ aretwo atĩa? Moitalel Moitantap. Moitalel Kenta Moitalel. Asagũrwo mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee. Ndamwĩra Jeff acokara rĩtwa rĩu. Ateta gwatĩa? Ĩtigwo rauga.
Ana Jeff Doi. Ni Mointerel Kenta. Ole Kenta tigo. Mointerel Ole Kenta. Ti Kanta. Ole ni kuga murio wa Kanta. Nurari ho mbere. Mbere yake. Ugirigetha Ole. Mwandiki. Aruto munene wa kiama kia Jubilee. Mwandiki mukaru. Secretary General. Ario. Au tute atiriri. Ati uri urakiriro hau ni zake kinuthia. The Secretary General. Secretary General ari Kioni. No, this no. Uyu wa igiwo. Ucio wa gweta akadeputizwo ni Zaki Kinuthia. Yeah, exactly. No yagutwirite ni Zaki. Kwirire munini wake Joy. Makaragia mundu ti muthomu. Akogwo riu ucio munene wa Zaki Kinuthia retwaterea muico. Iterere Ole Kanta. Ole Kenta. Kenta. Kanta ni gari. Tikanta. Aina mundu rauga ati former MP Narok West. Ucio. He's a politician. Ole Kenta ni mubunge wa tene. Marutire Kioni niki? Kioni ni kwa baterio gathi. Atu okay. Deputy party leader in charge ya operation. So we munini wa mutongori wa kiama. Daru no already na operation. Icio tutingenyita munene no. Munene wake Uhuru. Na wake ama ni Uhuru. Munini wake ni Matiang'i. Hiyo sasa inakuwa easy. No twathi munene wake ni Uhuru. Wake ni Matiang'i. Na niwe wanirire. Na munini ungiru ni Kioni. Na we in charge ya operation. So deputy tigana in charge macio mothe we ukoturite munene ni uyu munini uyu uguo ambe ya gutwira ati in charge of operation ratuteithie riu atutigo haria nikimutaranyiza ni operation kana ni in charge tigana nayo icio riu atu tuinoke Joy uguo mukunjitagira ya andu mutira kinjira mukunjitagira ndeto icio okay riu urenda atia tondu gwetwa gwitira ndeto icio iye turwe tutiro anadu dikia mohoro tutiaro na andu ndaigue mukirehe uira no hindi wengi ati muwe andu andikia mohoro agathomie mohoro ki matikome serious guko one man show we wenda tuhure tuthome mohoro ini tuthome mohoro ma hina tiri ali tuona watu igua amemerekia kumundu. Thank you. Thank you. Anyway, come me Auntie Fidelis. See you tomorrow. Yeah, bye for now. Jitagwo Jomo Ole Nyathira. Ira gire kuruga no reke tumirugie. Yena ni jita we kenya benjugire yarugira mwena uyu. Jitagwo Joy Ole Macharia. Ole twero ni murio wa Ole ala. Tago Joy ala Macharia. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro hwainĩ. Kiama kia Jubilee gwika mogaruruku Moitalel Ole Kenta kiamurwo ta mwandiki mukaru mwerekera wa thirikari wa kuria macifu mahamurithia arutwo aria matari maraingira thukuru cia senior kurutwo mahitia na arutwo mathukuru ma senior guthii na mbere na kugumirwo ni moritu. So Honorable Kenta is now our new Secretary General in Jubilee. Mheshimiwa Kenta is not new to Kenyan politics and leadership. He served as a member of parliament before, a very solid and highly respected lawyer. There is sufficient money for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Chang'aa inaweza kuwa imepungua, but second hand generation, hii pombe, iko mingi. Hasa hapa matopeni. Vijana wetu wanaishia hapo. Ni mathaa mangi mega ndira kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Kiama kia Jubilee nigikite mogaruruku na kwanirira uria wari mubunge wa Narok ya Rugongo Richard Moitalel Ole Kenta ta mwandiki mukaru akioya giturwa kiria kiraikarĩirwo ni Jeremiah Kioni.
na ndumiriri-ini ya kanju nene ya kiama thutha wa mucemanio uria gutongoretio ni mutongoria wa kiama kiu Uhuru Kenyatta nake Kioni riu atuitwo munini wa mutongoria wa kiama. Na kiariria andiki a mohoro munini wa mutongoria kiama-ini Dagitari Fred Matiang'i ninge ni anirire Zake Nuthiata munini wa mwandiki thiini wa kiama kiu. Na Matiang'i augite kiama kiu ni hindi kirarira mitaratara ni undu wa mehaririria maithurano nene cia mwaka ukite wa 2027. The NEC decided this morning to approve the proposal and appoint the Honorable Moitalel Ole Kenta as our new Secretary General. So Honorable Kenta is now our new Secretary General in Jubilee. Mheshimiwa Kenta is not new to Kenyan politics and leadership. He served as a member of parliament before, a very solid and highly respected lawyer in this country, very solid and respected political player. We are grateful for the work that Mheshimiwa Kenta has done in the past, and he actually bears the history and the roots of this party from the days of TNA, and therefore he's coming back to Jubilee and assuming the responsibility of Secretary General of Jubilee is something we are very happy about, very excited, and we are looking forward to benefiting from the leadership, the services, and the solid networks of Honorable Kenta as he plays his role in the office of the Secretary General of Jubilee. Mutongoria wa bururi William Ruto ni athanite arutwo the grade 10 aria matari maraingira thukuru matwaro gukinyiria muthenya wa rucio. Ruto ugite gutire murutwo ukumwo mweke wa guthie cukuru ona atari fithi kana uniform. Ukirigworetie macifu na maofitha wathani wa matura matigirira watho ni wa kinyanirio kaimana. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform, waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs na assistant chiefs na members of provincial administration, every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Tunaelewana jameni? Ekwaragia hindi ya kunyagia kigina kia nyota kuri makiria ma ayuthi 4,500 kuma kaunti-ini cia Meru, Embu na Tharaka Nithi. Na ugite kuona thirikari ni arekereirie kigina gia ciringi bilioni 44 ya kurugamirira githomo gitari marihi. Utire murutwo agirire kumwo mweke wa guthoma. Kabla ya watoto kufika shuleni, ile pesa ya capitation tulishatoa pesa bilioni 44 to facilitate a smooth transition from junior school to secondary school. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Ihindini riu nake mubunge wa Naivasha Jane Kihara ni anyururetie mwerekera wa thirikari wa kuria macifu kuhungura matura-ini na gukinyira ciana iria itari reingira mathukuru ma senior. Augite aingi maremetwo ni undu wa wagi wa mbeca cia bithi, kuona thirikari ni remetwo ni kurunga ruhonge rwa githomo na gutigirira ciana ciothe ni ciamukira mathomo na njira ya raithi. Aningige wa Nyamu ni aratariria. Kiharo-ini kia ofici cia cifu itura-ini ria Kinamba Naivasha kuria mihango ya uheani wa basari twarithitio na mbere, muigana wa aciari aria meyumiritie gwethera ciana cia utigiti uyu wa mathomo uronania nyota wa mbeca no hinyiririku wa mihuko uria tungite aciari aingi. Mubunge wa Naivasha Jane Kihara akiuga ino niyo namba nene ya mahoya ma kuria basari iria manamukira kuma riria atwikire mubunge. Twanaheana basari no tutire tuona kiundu ta giki. Andu maumirite makaumira ona kuri marona ta matagakorwo egodi yao makamba guka guku no tuga andu maretho kumagira biashara ni ciaguire, andu marari mawira ni mavutirwo. Uguo ni andu aingi muno marenda basari. Twanaheana basari no tutire tuona kiundu ta giki. Andu maumirite makaumira ona kuri marona ta matagakorwo egodi yao makamba guka guku no tugayaga na wodi.
amenereirie mwerekera wa ministry ya githomo wa kuria macifo magethe ciana iria itari iracokereria githomo kia grade ya 10 akiuga ciana nyingi ciohetwo miciĩ-inĩ wagi wa mbeca. We don't know the way forward. You see, he has sent chiefs to go and look for kids to go to school. He has not given the chiefs money. We know where they are. They are at home because there is no money. And then you are telling us, for optics, the chiefs are all over to make sure that children go to school. Children are not going to school because of anything else other than money. Na thutha wa kwaraniria na amwe aria mokite kunyotorwo nyoto uyu, aciari aingi no gukaya marakaya ni kuhinyiririka ni wagi wa mbeca, undu umwe na thogora wa muturire kwambatira, undu ati matirahota gukinyaniria mabataro ma ciana ciao ma mathomo. Atumia aingi area no na aciari aingi area no marutaga wira kwa mahua. Kwa mahua thikũ ici matioyaga andũ permanent, moyaga andũ laborers. Rĩu waheo tũbeca tũu tũnini tũtingĩigana, rĩu ciana nĩ igũikara gĩcagi. Na no nyende nginya thirikari ĩingĩrĩre at least matũnyihanyiherie kana majukumu kana mahũthĩro marĩa marabatarĩkana thukuru. Thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha aciari tũtige mũno gũkorwo ciana citũ igĩikara mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Nao ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ marenda kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF gĩteanĩrio na ithenya-inĩ rĩu gĩthomo gĩkorwo gĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Mombasa. Ateteri amaugĩte arutwo matibatie gũcaya kuona bũrũri wĩna mbeca cia kũigana no ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru. Mathiĩte na mbere na kuga thirikari ĩbatie kũgĩa na ũigĩrĩrĩki gwakinya nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo. Francis Madi ni aratarĩria. Makĩria mwena wa Mombasa, ateteria moigĩte kĩgĩna kĩa NGCDF gĩbatie gũteanĩrio na gĩkĩrwo kĩondo-inĩ gĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe guothe bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Zedekia Dika, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma Mombasa. This thing obsession with funding secondary and university from everywhere is wrong. Even the CDF needs to be scrapped. All the money needs to go to education, to Ministry of Education, so that every Kenyan child can go to school for free. Why do we scatter money everywhere? And now members of parliament who are supposed to oversight it, because they get 55 billion, they are keener on this 55 billion than the oversight of 700 billion. That is 13 times the amount of money that is given to them. Are they being bribed with this money? NGCDF should be scrapped to align education funding within the constitution. Counties should place their resources under pre-primary education, village polytechnics, home craft centers, and child care. It is worth nothing that over 72%, this is over 700,000 of students who wrote examination in 2025 shall be candidates for the county aligned institutions. This is care of students equally deserves quality education and training. Oho mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩtarĩrie igũrũ rĩgiĩ thĩna wa woyani wa arutwo a grade 10 mathukuru-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. My name is Michael Chela Nabwana from Eden Climate Center. State should address emerging fears emanating from the recent placements of grade 10, specifically ensure the policy of 100% transition is realized. Both level of government, national and county, to invest in education within the constitutional dictate. Ateteri aya magĩthiĩ na mbere na kũria abunge marutire mũingĩ wĩra na matarĩrie igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. State should address emerging fears emanating from the recent placements of grade 10, specifically ensure the policy of 100% transition is realized. Both level of government, national and county, to invest in education within the constitutional dictate. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na tũrĩa ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ thutha wa ceceni ĩno Inooro FM kũmũrĩka kĩgirĩko kĩa mũrutwo ũmwe kuma gĩcagi-inĩ kĩa Likie taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa wahĩtũkire kĩgeranio no araritũhĩrwo nĩ kũingĩra thukuru-inĩ wa Nanyuki High, rĩu andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie na kũmũteithia makamũhotithia kũingĩra thukuru-inĩ ũcio. Na rĩu Elias Mwangi arĩ na mwĩhoko ta arutwo arĩa angĩ na eranĩire kwĩrutanĩria na nĩgetha arute famĩlĩ yake ũkĩa-inĩ gĩthiĩ wa Wairimũ na rũgano rũu rwa mwĩhoko.
Elias araigirire thukuru-inĩ wa Nanyuki School ari mucerere ni amu riria arutwo arĩa angĩ maraingĩraga we ararĩ taũni-inĩ ya Nanyuki akihoya ũteithio wa bithi, uniform na mabuku. No ndakena muno na Elias athome ndagatuconore. I'll be able to mentor him kama mzazi na kufuatilia hata masomo yake, nione ya kwamba anaendelea vizuri jinsi vile mtoto anapaswa kuwa anasoma na kufuatilia kwa karibu, even to offer that mafunzo na mwelekeo wa mzazi. Thutha wa gũtangĩka muno ni aronire mumuteithia na rĩu arĩ thukuru ta arutwo arĩa angĩ. Nimefurahia sana kuona nimeingia shule. I'm truly thankful to the Golden Greens kwa mkuu amenipea sponsor, wameni take care of the 3 years school fee. I'm truly happy to be in school and for sure sita fail. People truly care about me. My results are the ones which made me shine and I'm very grateful to see that I will no longer go to sleep hungry. I will be drinking tea and stuff like that, and my uniform it's already taken care of. I'm truly happy. Nyina uria urikite unyuini wa njohi gicagi-ini kia Likinda ngirahotire kuhitha gikeno giake. Ndaremetwo ni guthomithia mwana ni kuingirira unyui wa njohi, no riu ni ndirakenire ona no ndige njohi. Ndiratanya uria mwana uyu angithoma akahituka kigeranio wega, ona ndiratanya uria ngiuma guku NI nigetha ahote gukinyaniria githomo giake athie nginya university. Kambuni imwe ya wendia wa migunda niyo iroire murigo uyu wa guthomithia Elias na iranĩire kumuthomithia nginya haria nyota wake wa githomo ugathirira. Na tugaga mwana wikio ndariaga muthambia, koguo nikio turokire ta kambuni riria turonire nietetwo thiini wa Nanyuki School, turauga ni tukuoya jukumu yo ta kambuni na to tamu ino iki ya mbere, to mwaka wa mbere, time iria yothe agukorwo ari thiini wa Nanyuki School kana thiini wa senior school ni tukurikia gukorwo tumurorete wega thiini wa school fees, thiini wa mabataro make mothe. Elias ageire point 66 na ni mwihoko wa nyitite miothe ati ni aguthingata na akinyanirie kioneki giake gia gwatuika engineer. Now from now henceforth ni yeye atakuwa ananiletea ripoti and he has promised me atatufanya tukue proud. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Na muthia ciana ngiri imwe thukuru-inĩ wa muthingi wa Gashororo mwena wa Juja iria ikoretwo igithoma itari iratu riu cire na gitumi gia gukenerera thutha wa gutugwo na iratu ni gikundi kia andu a wendi mwega. Ani Wanjiru murutani munene thukuru-inĩ uyu augite ciana nyingi ni ikoretwo igumirwo ni thina wa mirimu iria hagiriria makiria riria kwaura na gukorwo itekuhota guthie cukuru. Wero wa Mwangi tutirihire na riboti iyo. Thukuru-inĩ wa muthingi wa Gashororo Comprehensive na banene ya ciana iria ciumite family ciri na ukia munene cikoretwo cigithoma na mihinga mingi ari hamwe na wagi wa iratu, undu uria mwarimu munene thukuru-inĩ uyu augite ukoretwo uri igutha inene hari githomo gia ciana nyingi. Tagwan Wanjiru wa Kenya Njui na ni mwarimu munene thukuru-inĩ ya Gashororo. Area ino ya Gashororo ni ta area Islam, aciari mabataro mao methi muno. Population ino ya cukuru ino ya Gashororo Comprehensive irarora 3,000 na ina 3,000 gakora 3/4 of those children 1,500 hau matikoragwo na iratu. Ni gitumirie kikiria gicungiririe gikundi kimwe kia andu a wendi mwega gutuga ciana 1,000 na iratu niguo cihote guthoma. Ngo naitwa David Omsale Madaga, CEO founder of Dom Shoes. Our theme is to make sure no child go to school barefooted. That's our theme. That's our goal. So we are starting here in Juja constituency, but we are spreading all over. Aciari twaranirie nao makiuga ati wagi wa mawira na kuhatikwo ni ngarama nene ya muturire ni maundu maria matumite o matume ciana citari iratu thukuru niguo citikorwo ni mweke wa githomo. Nyitanie ndi single mother na ni ndafaidikana gukorwo ngiona iratu ici kwi mundu hihi ungikorwo akiona tari kawaida ndinoyo nduyu tari kawaida tondu kuma riria muthuri wakwa kuire ndina twana tuingi koguo na ni ngoraga ngi matindina hota kumagurira tariu ndina form 4 refer marari twins. Gukiri uguo ndagitari Joseph Gichui mutongoria kuma Juja akiuga ati ona kwambatira kwa ngarama ya githomo ni undu ungi uthiite na mbere na kuhatiriria aciari gikundi giki riu gikiuga kierekeirie maitho makio icigo-ini ingi cia bururi na tungiaga kushugurika uhoro uyu wa thukuru especially tugukorwo na generation imwe nene muno ya andu matathomete. In the next few years tugwikora twina
Shokorani macoka on the streets. Kwaura gũkũ sewage nĩ ihũraga. Yaihũra rĩu ciana icio gakora no sewage ciraranga. Mathiĩ cioro nĩ ũndũ wa population nĩ nene. Ũgakora cioro iria cithũkirio mwana ũcio arakanyanga na magũrũ matheri. Ũguo akagakorwo exposed to what we call waterborne diseases. Ishesheni yako ina Inoro FM kuma Juja County ya Kiambu ni zitagwo Wero wa Mwangi. Inoro hwaine. Nĩ ũndũ wa